etha kihonia kia bara gatagati ka Ukraine na Russia. Sisi zote ni jamii moja, ni taifa moja, tukae kwa amani, tushindane mambo ya siasa. Mwenye atapata tumsupport, mwenye atakosa angoje, Mungu atamsaidia siku nyingine. Nesa limishe, wananilie nao nigetho horo cio thire, tutana meka mahudu mara mareko ni atu nao ni mareyonera, ngi mari anyeki, ngi makahurwo ni njuki, ngi mwena na yaro nera cuwe kahutia thi. We will be able to move beyond 2027. Acio mathiko mage siasa. Muga ukoro na opposition ni gweka butakorora thirikari. Kuriere kaega makamira, kuriere kauru makamira. No opposition kunyitana na thirikari, kuni kura gatiba. Ucio ti undu mugeni na ti undu tutoe na tuti undu tutetereire. No ati ni ati marathi gwikanira mbete tondu already ni moranirie tene riu ni mbete marathi gwikira. Roshini rwega ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Utugi na Otana. Inoro FM aya ni mohoro maitu maithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega. Jitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe na uteti na abunge a ciama cia ODM kia mung'ethaniro hamwe na kiria kirathana kia UDA ni merigiriirwo kugia na giikaro kia hamwe guku Nairobi. Mucemanio uria ugukorwo gitafarirwo ni atongoria nene a ciama icio Mugathe William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Gigukorwo ari giikaro kia mbere fiu kuhanika gatagati ka abunge a ciama icio cieri. Mamwe ma maria merigiriirwo gucirirwo ari uria megukinyaniria unyitaniri gatagati ka miaho yeri. Abunge ningi ni merigiriirwo kwaririra riboti ya Nadco iria yatafarirwo giikaro-ini kia Bomas kiria giari gia kuiguithania thirikari na mung'ethaniro kurumirira mirurungano iria yatafanirio mwaka-ini wa 2023. Ningi ni merigiriirwo gucirira uhoro wigi ukinyaniria wa mwerekera wa kuriha a Kenya aria managurario hamwe na kuragwo ni honge cia ugitiri kumana na mirurungano ya gatagati ka mwaka wa 2017 nginya uyu turi wa 2025. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Giikaro kia hamwe kia abunge hamwe na atongoria a ciama ici cieri kirurumurite ndereti hiu gatagati-ini ka Kenya hamwe na atongoria ngurani. Athathauri a maundu ma uteti makiuga giikaro giki kia guthimida kihiko gia kiuteti gatagati-ini ga ciama ici igiri. Aya ni athathauri a maundu ma uteti Gitile na Ituri na Haman Manyora. Ruto and the ODM were very likely go together in the 2027 election. Very, very likely. And therefore, it's important for them to start putting their members of parliament together. They are working together. All pretext has been thrown out of the window. Now they are coming up in the open, saying, look here, gentlemen, ladies and gentlemen, we are working together. Oho athathauri aya maugite mucemanio-ini ucio amebare makoretwo makiregana na mibango ya kihiko gia ciama ici cieri maya gwikora haceke ona kana mahamurithio iturwa-ini iria manyitiriire. Turumu ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. You can imagine the kind of situation Sifuna will find himself in. I think they want to bring this thing to closure. They want ODM going forward to speak with one voice. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nao a Kenya makiuga ni metereire kuona maundu maria mekuiguithanirio giikaro-ini kiu na hihi kana ni makuguna mu Kenya na kana mabataro ma a Kenya ni mekuigwo mbere. Ucio ti undu mugeni na ti undu tutoe na tuti undu tutetereire. No ati ni ati marathi gwikanira mbete tondu already ni moranirie tene riu ni mbete marathi gwikira. Gwakinya 2027 ri kiria tukarora tutikarora mutongoria ati atwire turore na guku andu riu ni mathomete na ni mohigite tugakorwo tukirora scorecard na tugakorwo tukirora utongoria wa mundu miaka 5 kana ni kuma MCA kana ni mubunge kana no nginya president tukarora scorecard yake aheo kura kana imwo kura. Oho ni mucemanio uria utanyitwo kurehe mwigariurire mweru wa uteti bururi-ini oriri atongoria amwe a ciama icio cieri makoretwo makiregana na ngwataniro ya ciama icio hamwe nao ari mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ndiye njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ona kuo matura-ini muingi uri na moni ngurani iguru rigie giikaro kiu kiria kirigiriirwo gukorwo gikihanika guku mucii munene wa Nairobi kuria mwena wa Kirinyaga.
aikari aria maritie na ceceni hakuhi nawe Inoro FM makiuga ni kwagirire gukorwo kagatiba ya bururi igithingatwo niguo gwakoragwo kuri na mwaho wa mung'ethaniro hamwe na aria mari thirikari-ini moigite unyitaniri gatagati ga ciama cia ODM oro hamwe na kiama kia UDA ni undu ugukorwo kiuma hinya mugambo wa Mukenya uria wirigirire gukorwo agiteterwo ni mung'ethaniro kuria thiini wa bunge ya bururi na matua make magakorwo makiamukirio maraneirie na mwandiki kuria mwena wa Kirinyaga niwe Johnson Mureithi nake agaturehera uhoro uyu. Tweciragia ODM ni andu makoragwo magitetera maundu megi mwananchi wa kawaida no ni turikitie kumenya ni andu metagwo opportunists acio mathie mathiko magi siasa ni mwingi bururi-ini uria wari na mwirigiriro munene ati gutiri bindi ona imwe kiama kia ODM na kiama kia UDA gakorwo gikirutithania wira kuringana uria mutongori wa bururi William Ruto akoretwo akiaria thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 nusu mkate hakuna handshake hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 wakagawa viti yote. Nginyagia mutongori wa mung'ethaniro Raila Odinga vindi oni akoragwo akaigiro nginyagia mitego thiini wa thingira wa iregi ona ringi gukorwo agita muganga. Refer to me as mtu wa vitendawili ati mtu wa mganga and all those sort of things. Waganga ni watu ambao wanatibu watu. But I don't mind being called a mganga. But I want it to be known that I am truly a Christian person. No thutha wa kiama kia UDA na kiama kia ODM gukorwo makirutithania wira undu ni ukoretwo gwikenia mutongori wa bururi na njira nene na muthenya wo muthe ambunge aria mathuritwo na ciama ici ni matanyite gukorwo magicemania guku mutongori wa kiama kia Wiper niwe Kalonzo Musyoka akiuga gucemania kwao ni kuonania gutiri na mung'ethaniro na kwina bata kiama giake gikorwo nikio mung'ethaniro. Ndio baba juzi akanipatia hii squad ya kutoka huyu Mbadi na huyu Wandai na ule Joho. Kwa Senate, Mheshimiwa Sifuna huyu Secretary General wa ODM ndiye minority whip. If now you go and do a consummation, there's such a thing in law as consummating a marriage. You know now, Claire and Eric, yours are already consummated. Tumeona watoto wa ajabu. You have already done your consummation. No mwingi na makiria mwena wa kirima no uthiete na mbere na kuyuria ciuria. Riu wona manyitana uguo manyitana ni twarikia kumenya Raila ona ndangituteithia na muingi wa Kenya riu ni umenyete Raila ndangiteithia mwananchi wa Kenya wira wake no gwitetera we mwenyewe kwihurira musumari wa mwiso. Wikio ni wa magegania tondu riu ungithikiriria Raila aturite ugite Ruto ni mfisandi. Riu nona ni mathi gwika wiki nake Ruto nake ugaga Raila ni muganga tondu andiki magatiba kira giatuma maandike ukorwo na opposition muga ukorwo na opposition ni gwika bota kurora thirikari amanyitanite moke mamine bururi uyu witu mabure uthire tari ungirwa Mureithi kuma opposition yanyite na thirikari kithomo ni kiagwire thibitari cito ni ciagwire. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuguikara o utetini na munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki ni athiite na mbere kwerekera uria wari munini wa mutongoria Rigathi wa Gachagua akiuga akoretwo agitheremia uteti wa kugayukania a Kenya. Kindiki ni oritie muingi wa kirima-ini ndugetikire kumenithanio akiuga ona mirurungano iria iriga kugumira bururi mweri-ini wa gatandatu hamwe na mweri wa mugwanja hindi ya muthi wa Sabasaba ni kuruhanitio na kiria reta ucogeri wa Gachagua maya marahanika riri Gachagua uria urari icera-ini ria makiria ma mweri mugima kuria bururi-ini wa Amerika erigireirwo kuhunduka guku bururi-ini muthenya wa kana ga kiumia giki aracoka riri gukoretwo kuri na ritana kuma kuri minister wa ugitiri wa thiini niwe Murkomen Kipchumba akienda andikithie ndumiriri thutha wa mĩario yake ari kuria Amerika ya gukuruhania mugathe William Ruto na gukorwo akiaraniria na itoi cia Al-Shabab. Mwandikito Sam Njuguna na riboti ino. Uthu wa kiuteti gatagati-ini ka munini wa president Professor Kithure Kindiki hamwe na uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua uthiete na mbere na kwihiriria. Kindiki akiagithia kiene Gachagua ni kiria augite athiete na mbere na kuhitithia muingi guku bururi-ini. Unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano, so ule mtu akafukuzwa. Sio mimi nilimfukuza.
alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Munini wa president augite muoroto wao wa guthie na mbere na kuha muingi gukamahe itena ria keri niguo mahote kuhingia cioneki iria ciothe mamerĩire, akiuga ng'etheri yao matire na kĩoneki oro giothe kuri bururi. Bado hajapiga race gari yake ya campaign. Saa hii yako busy, yako kazini kufanya hii mambo nimesema. Wacha kampeni itanwe, William Ruto atoe suti aingie kwa kiwanja kuomba kura. Hao watu wataona fire. Wewe mtu ya quarter term utaambia mtu amefanya bunge 3 terms umwambie nini? Wewe mtu ya quarter term utaambia William Ruto amekuwa deputy president 2 term utamwambia nini? Mwena-ini wake Gachagua na uria ukoretwo ari icera-ini ria mieri 2 bururi-ini wa Amerika atanyitwo kuhunduka guko bururi-ini muthia-ini wa kiumia giki na athiete na mbere na kampeni ya kuria a Kenya gugatigirira thirikari ya Kenya Kwanza ya tungata o itena rimwe. Munasema ni 1 term. Ataenda 1 term. Sema 1 term. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Gachagua arahunduka bururi-ini riri honge cia kiugitiri imung'etheire thutha wake kwanirira thirikari ya bururi wa Kenya ikoretwo ikirutithania wira na itoi cia Al-Shabab akietwo gukandikithia ndumiriri wona acoka bururi-ini. Ihinda-ini o riu maya maroka riri amwe a atongoria monekanite guthonjera aria marokirira Gachagua hamwe na ruriri rwa Gikuyu uria wari minister hamwe na mutari wa president William Ruto niwe Moses Kuria kuhitukira ndumiriri yake mitambo-ini ya ukinyaniria akiorota minister wa ugima wa mwiri Aden Duale uria muthia-ini wa kiumia kiu urokiriire Gachagua. I want to tell you regarding Gachagua from Barabara here. The days of entitlement is over. The days of entitlement that one community is more important. Maya mothe makiguria feji ingi ya uteti guku bururi-ini, uteti uria utanyitwo kuririmbuka ona makiria riri kampeni cia ithurano nini itanyitwo kunyita thinga. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tuthie kuria matura-ini na ngero cia wici wa mahiu na irurumukite na njira nene itura-ini ria Githioro kuria gicigo-ini bunge gia Kibeberi Nyandarua. Aikari moigite marenda honge cia ugitiri ikinyanirie mukana uria waniriirwo wa kuhotomia ukui wa mahiu ona kana nyama mathaini ma utuku ni ciiko iria ikoretwo ningi ciagithitie thayu aikari matura ngurani ma gicigo bunge gia kuria mwena wa Karau. Ni riboti toro ya mwandikito Simon Ngure iria gutukinyira mohoro-ini maitu maria megukorwo makirumirira. Tuthie nja bururi riu na president wa bururi wa Amerika Donald Trump umuthi ni arigirirwo kugomana na murunawe Volodymyr Zelensky makigeria gwetha uiguithanio wa kunina bara gatagati ka Ukraine na Russia ni gikaro kiria kirahanika nduku igire tu thutha wa Trump kugomana na murune wa Russia Vladimir Putin kuria gitaro-ini kia Alaska ona gutuika gikaro kiao gitiaciarire matunda. Zelensky erigirirwo kumagario ni atongoria ngurani a gitaro kia Ruraya aria ni hamwe na Prime Minister wa Ngeretha niwe Keir Starmer na ningi president wa kuria bururi-ini wa Faraja Emmanuel Macron. There's no deal until there's a deal, but we had an extremely productive meeting and many points were agreed to. There are just a very few that are left. Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir. Next time in Moscow. Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening. Riboti ya tuhingire mohoro maitu maitha riri turi ria thaa imwe ni ukwamukira mohoro na njira nguhi ona ciarikia kwihanda thaa igiri rucini ihinda ritari kuraya ni ugukorwo tukinyitanira na JK Jeremiah agitutwara kuria iharo-ini tumenye uria ciana cia atumia irathie na mbere kwigarika hamwe nacio ri gucokereria kwa bitika cia ligi ya Ngeretha no hotani wa Harambee Stars na rifari ndaroka ari mukenu timu yake ni rahurirwo ni Arsenal ario Manchester United. Thina mbere guthikiriria mucii wotu ginotana jitagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
mai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhudhika. Mwira Jeremiah Kimani okite ndiukana ni wonete kuria kigomano-ini kuria Homa Bay. Yes. Former Prime Minister Raila Odinga ni araugire ati githomo gia primary na githomo gia secondary kinyitithanio na gikorwo gikiramatwo ni ma-county na gukorio atiriri ndaigua arutani matongoretio ni OU ta Collins OU niwe murugamiri munene kana we mwandiki mukaru wa ngwataniro ya arutani nati arauga gutingithii uguo na ngwiragia atiriri tondu twatwikire twa devolve health ire. Yes. Healthy ni koretwo gikabega muno kure ma-county-ini. In fact na to health nginya Ngirigaca ne ya devolverwo. Na ungithia andu aria marutaga wira kwa Ngirigaca aria metagwo extension officers. Andu acio na gutire mundu matamburaga. By the way ona acio matwikirwo magitwikirwo ni nginya kiratu tondu gutire mundu matamburaga. Ungitwika ni guthie migunda-ini no witwarire. Yes. Health andu aria metagwo ndagitari kundu kuingi ona ni kwiyumia meumagia tondu musara wao wa mweri nyoninaga nginya ringi mieri iri utari warehwo na kungi mieri 3 nena kurigana na nginya thirikari igakombaga nigetha irehe riu githomo gia secondary kia primary Raila arauga kidivovwo neugire atiriri ati nikere kidivovwo nginya gatiba-ini tondu thiini wa gatiba tigitikirie no andu ana ti makirehe thina no riu arauga gicokio county-ini nigetha githomeke. Ai na marauga atiriri gutingihoteka uguo. Collins OU ni arauga uguo na tina kupeti. Yes, ciothe ciuga atiriri kirethomo kire kugikari national government na counties ri marubuye maundu ma ECD marubuye maundu maria mangi mothe no githomo gia primary school na gia secondary school gitigwo national government. Na no twende kumenya kugerera SMS 22989 utwire we ni urona githomo ta kiagirirwo ni gucokerio county kana giikare na thirikari nene muno makiria tukiroraga riu hari kitagwo CBE kiretagwo CBC gigitwo CBE gugitwika mathabu agama ni compulsory marati compulsory tiramenyeka ni ati agireko kidivovwo kana gitika divovwo. Andu aingi no matwire kwitukira 22989 na rifari riu tondu ni hindi aroka nguririkania ati riu ndunginina itha bururi wa Kenya utambite kurugama tugwitire ngirigana rimwe iria igucoka irumirirwo ni ciringi nuthu milioni. Riu rifari agituthomera mohoro ni magukorwo mari mega na mamwe mari moru muramakiri hari mashabiki ya Manchester United oya thimo yaku thie hari huragira uge riu nita kuhura hura hau ni okuinya *272*1# ohana tare kuhurora hura wira waku no gwikira pini ino ni ngwirite niyo njira iria huthu muno iri yoneka tondu no guthie tare kuhurora hura handu ha kuhura 07 kindu uinye *272*1# wahana tare kuhurora hura wikire pini kuga ni wetikira kurengwo ciringi 100 kuga ni wetikira thutha wa ithaa rimwe tuko tugwiteire ngiri 100 na thenya atigaria ndagika 5 nuthu milioni na kuga ni wetikira ati kugeria ti kuga ni ukuhotana no ndungihotana utageretie. Good morning. Jeremiah Kimani ari haha, karibu sana JK. Thank you muno Jeff. Yes.
hau na mwarimu tihana murutani na muthuri ugwitwo Kamau Akang'etheri araugite ni 50 ndiakurengerire aiho Kamau Kamau kanao ndeto ni ndonire kirehe nginya mitandao-ini nja wa Inoro by the way trendete ati Kamau ni akwirira 50,000 ani ndamurute ciakwa ni njukire nacio muthi yes araruga na bururi wothe ni wetereire gicanjama kiria gikwiyumiria thutha uyu angineana Kamau 50 Kamau ndangikona 50 no ndu araririe thi yothe kiigua tondu tariu tukiaria Jeff na ni twitagia muno ringi mundu no aguge undu tariu tani njugi undu takinyaniirie tondu turera bururi wothe ni ndaiguire Kamau Akang'ethe akiuga Arsenal na uthu wa Arsenal na Man U ndwajia riu ni tugieterera uria gukwiyumiria no ndangineana ona ki we be guaranteed hau ni horo wa maka ndagineana ona ki nita ona ciringi imwe yake ri ni tondu thete kantheru kainiuru karuo kau iri kanite keto tuthi haro-ini sawa tionere guikaire ni tuva wa mathako ana mwene mwihoko wakwa ti muthenya waku no na weekend po wa itarade na bugutha yote na unehinda ringi riega nigetha turuge wantu moja hoginyi haruni chitu tuna na ciana cia tumire garikaga undu muna gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu timu ya bururi ya muthako wa maguru ni yo Harambee Stars riri na mweke wa ukorwo kiambiriria mehariria mayo ma ukoroka ikiroko kiharo rucini kahura ime nigetha mehariria gucemania na timu ya Madagascar thiini wa timu inyanya njega iria itigarite thiini wa bitika cia thakira mathakaga thiini wa ligi cia gitero kia Afrika nicio cietagwo cia CHAN oni thutha ukorwo na uhotani uria maronire muthenya wa ira wa ngurimu wa kivugu magithaka na timu ya Chiporoporo Copper Bullet turamenyithia maundu ma mothe ni mwandiki witu Festus Lango. Riri rirari rita ria kana rwimbo rwa bururi wa Kenya kuringithio mbitikaini cia CHAN rita riri Kenya ikihariria kuingira kiharo-ini guthaka na Zambia shabiki wa mbere ari President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga Akenya marekinyitie na njira nene kwiyonera timu yao ikiandikithia history mbitikaini cia CHAN ona gutuika maitho ma amwe maratindire nenda-ini makirumirira uria Morocco irathakaga na DR Congo iria aingi metaga Dr. Congo mashabiki matina kuwa ngoro marathire na mbere kugiriria timu yao na mahoya mao maracokirio ndagika-ini ya 74 kibindi-ini gia keri Kenya ikigia utongoria kwitukira bao ya mugwimi wa kirabu gia Tusker Ryan Wesley Ogam uria uramukirire pasi nduge wega ni Boniface Muchiri na bao ino nio iracokire kuhe Harambee Stars point 3 iria irabataraga. And the stadium comes alive with 15 minutes to play. Then cut back inside. Thought about the shot from range. Then cut back inside. Then made the pass into the path of Ryan Wesley Ogam. Riu thutha wa maumirira maya Harambee Stars irarikirie ngucanio cia gikundi kia A mbitikaini cia CHAN iri namba 1 na pointi 10 pointi 1 mbere ya Morocco iria irahotire Dr. Congo na bao 3-1 hari ngucanio iria irathakiirwo kiharo-ini kia Nyayo oro guku Nairobi thengia na kuinukia pointi 3 na kugia tigiti wa mbere gikundi-ini kia A na wa kuingira quarter final amemba 42 a timu ino ni megutugwo na ciringi milioni 2.5 o mundu iria merirwo ni President William Ruto wona mahotana ngucanio ino. President Ruto ni arageneire timu ino ihinda inini thutha wa kuhotana ngucanio ino na aramitongoria mahoya-ini magwitia uhotani kuma iguru hari ngucanio iria iracoka thutha wa quarter final angikorwo Kenya ni gakinya ikiro-ini cia semi finals na final. Our Heavenly Father, we want to thank you for this evening. Thank you for this team Harambee Stars. As they play, protect them, Heavenly Father. Give them success in all the remaining games. Father, we want to pray that when you get to the finals, you will give us victory. In Jesus' name we pray. Amen. Andu-ini hatufa wa mathako kuma kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi ritwa riakwa ni Captain Festus Lango.
Thegi muno Festus nango ndio wago tuhali ripoti yo jega muno makiria higie timu ino ya Harambee Stars. Na ndoto thithini wa ligi ya Ngeretha heri abire muthenya wa gatano na njorua cia ligi ino timu ya Liverpool makiambiriria wega muno makiria gutetera gikombe giki kiria mahotire kimera githuthu akuiga timu ya Bournemouth na nguru 4-2. Ngucanio iria acokete ikare mano muthini wa kiumia giki Manchester City na makiiga timu ya Wolves na nguru 4 gwakivogo Chelsea na makiaga kugirania na timu ya Crystal Palace uko timu ya Tottenham Hotspur na magikinyagiriria thi tafiuta gathigara timu ya Burnley na nguru 3 gwakivogo. Ngucanio irereterirwo muno makiria ndirathi na mbere muthenya wa ira kuria goalkeeper timu ya Arsenal David Raya riu aracocoro moko kwa ngothi thutha kurumirio mikwanjo mihiu ndi Patrick Dorgu wa Manchester United no ende otorio kiu ati no nginya kuregia na muhotani ya Arsenal maragwira na uhotani muceke tauthi wa nguru mwa kifogo ya muthaki Ricardo Carafiori na mundu haruini ni bamba moto sana jite kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ehi ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanana na metha itu ya mohoro na tabarĩra ya kwaduka o mũthenya wa Jumamothi ukireherwo nĩ mũgũre wa Karuiro, the Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire riu rekia ruthi ya Jeki Amusivana College ithio ni ithio njoru ya ukunyithania na wira wa kothi iria wathomeire ni uthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ingi no kirikia na nduri wona wira ni turakunyithania na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany na gutire kindu urariha amutikiti ni urakurihira bata ni ukorwo uthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Ni tuthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College ni turakunyithania imwe kwa imwe na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany hatarĩ marĩhi. Ni tuhĩtũkĩtio ni TVET na igeranio citũ ni cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana utucerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Ni uracaria wira Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wira uria utoire wiririirie ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawira manja wa bũrũri wa Talent Bridge Careers. Ni tukurikanite hari kunyitithania mundu na mwandikani mwega. Ni tuguteithagiriria hari application, visa, thabarĩ ya guthie, onboarding na maundu mangĩ maingĩ. Ndugeterere ringi, oya ikinya rĩo camba ukinyanirie kioneki gĩa kuruta wira bũrũri uria utoire wiririirie. Hũra kana utwandĩkĩre WhatsApp kugerera 011 633 5256 kana ucerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no twandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance.
Twashoka kuria kwa Aga Khan kana twashoka kuria kwa ndo megwitwo murimo wa TB niho tukurora na nima murimo wa TB no murimo tereyege. Murimo wa TB ni murimo wa bacteria. Murimo wa TB ni ukoretwo githumbura andu muno, na murimo wa TB ni umwe woria iuragaga andu aingi muno thiine wa thi. Murimo uyu wa TB ni matikorogwo. Murimo uyu wa TB uingagira kugerera bacteria, na ni wega tukorwo tukiwithema na njira ciothe. Ni wega ungikorwo ni uraigua ta wina thina hihi ukaigua ta ungikorwo hihi hari handu hataraingirana uthiororwo thiini wa thibitari iria hakuhi nawe, warorwo ndagitari angimenya wina murimo wa TB ni agutara uria kwagiriire, ni ukuheo dawa uria kwagiriire, na dawa icio unginywa kurumirira mutaratara uria wagiriire utakurugiriria kuringana uria ndagitari agukwira. TB ni ukuhona no thie na mbere na njira njega. Haria hothe urimenyaga TB ina tiba. Muthikiriria otoria tukuririkanirie twatigaria ndagika 26 gatagati-ini ga icio ikihanda thaa 2 cia rucini ni kuneana ciringi 100,000 cia kwambiriria muthenya waku, na nigo kwambiriria na ciringi 100,000 iria ukuona woya thimu yaku wathie hari mbeca ukuhinya star 272*1 hash wekire okay. Wekira okay atiri rutanga muthikiriria enter pin when prompted. Wekire pin yaku ni watinio ciringi 100 na ciringi icio 100 watinio muthikiriria ni wakorwo kiingira thiini wa draw ya ciringi 100,000 na ciringi 500,000 kuria kwa Rembesha Maisha. Indi ndagika 24 igithira muthikiriria twarikia guthomerwo mohoro ma thaa 2 turehe mathogora maido na ngorone ya wonjoria kamuira andikitwo mohoro tucokereirie ikereka ria keri ni tugukorwo tugitanira ciringi 100,000. Oringi ni ikinya ihuthu muno hinya star 272*1 hash na waingira thiini wa besha ile tugukunegereria ciringi 500,000 iguteithiririe gukinyukia ikinya riu ringi star 272*1 hash. Equity ni makurubuye ntina njira njega turauga tujenge back to school na Equity. Riu tamu njeru ni gukeroka kiumia kiroka ore turehariria gucoka thukuru. Equity rede gukorwo gikuhuthiria maundu no kahota gukorwo ugiteithika na njira njega mena motungata mangikunegereria uhote gukorwo kihuthia maundu. We muciari hari mwana uroraga, we murutwo kana murutani ukoragwo ugi-supply indo, we agent wa Equity, we school basa muthikiriria turehoka ni wefangite wega ni tondu back to school ni rikitie gukorwo ikinyite. Agikorwo we merchant kana muhuri wa biashara na wendagia indo cia back to school ni hinda ria kuria gukorwo uikaire wega, tigirira ati wina stock njiganu muthikiriria tondu hinda riri maundu ni makoragwo mari maingi muno. Ni hinda ria kuria gukorwo ugikura na gukorwo kigetha magetha, na ningi ta uguo tu ni wiciritie horo wigie uria andu aku mari kurihaga. Ta imagine we murubuye ikara wifangite na wendia wa indo cia sales cia gucoka thukuru wina 1 Equity till number ni tondu wa gukorwo huthitie maundu na gucokaniria besha. Giana Equity till number no kenderera motungata maria makiri kuo muthikiriria uria wina transactions nyingi no guo runi rwaku guthiro kiongongerekaga uguo ikira indo muthikiriria na ningi gucokaniria besha cia kure ni ta gutara 1 2 3 nduri na commission ogwetio na to uguo tu hinda riothe customers marenda kuriha mere mahuthire 1 Equity till number no kenerere motungata maria makiri ku muthikiriria na to uguo tu akorwo ni order cia back to school na ugikorwo ni urathie kaniro na ta urathie the muthikiriria ni turakuhe besha hau ginya ciringi 3,000,000 kuria kwa easy loan na no kuhinya star 247*6 hash na utumire Equity app kana Equitel nigetha hote gukorwo ugiteithika. Agikorwo we supply muthikiriria nduriganeire nitugukorwo tugicokereria na njira njega tugutariria icio makiria. No tugithie kuria maundu-ini megie ndagitari reke tukuririkane rucia tigara wega ndagika 23 tugwitire besha ithaini ria thaa 2 ciringi 100,000 ni besha ingiguteithiriria ciringi 100,000 mwarimu ori. Yes. Ni besha ingiguteithiriria
iteithĩrĩrie na njĩra njega mũno. Ona ndĩramakire mũno ira hĩndĩ ndĩrathiĩte kuona mũhotani ũraumĩte kũrĩa Eldoret njikarĩte oro hau tondũ kũrĩa mararĩ na iruga kũu we ageriria ta kũmenya university ona ndathikagĩrĩria Inoro Saturday tondũ ngari ĩrĩa arĩ nayo yaumĩte Eldoret aumĩte thaa mũgwanja rĩu ndamenyaga na thakĩire harĩa Westlands rĩu ndathiĩ kũmuona harĩa andũ maraumĩte Eldoret njikaire hau tũkĩaria harĩ mũndũ ũrahũrĩirwo arorio tageria ikumenya wega kana hihi nĩ kũhiũria arahiũririo kana nĩ ũhoro wa ma nĩ wega tukwire ati Inoro twaragio horo wa ma na thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ na tina mĩheho nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩguo tũragwĩtĩra ciringi 1,100 cia mbere koguo ĩna mĩthece ĩrĩ nĩ ta kuonania rĩthiti ĩyo kũgata no ĩkũhe ciringi 1,100 cia mbere na wahĩtio guo rĩngĩ nuthu milioni na kwahĩtio guo wage ciothe na rĩu rĩ mweke ũyũ nĩwe wĩnaguo na ũrathiĩ tarĩ kũhũrwo ũrĩhũraga thimũ tu ukahinya *272*1# ukahana tarĩ kũhũra nĩ warengwo ciringi 100 kuga atĩ kugeria ti kuga nĩ ũkũhotana no ndũhotana ũtageretie nĩ ciringi nuthu milioni na ciringi 100,000 twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria rĩu tũthiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ twĩna Wambui wa Mũturi tũrĩcoka tũke tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kuria marĩ na Zakari wa Ndaro rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 30 kana ndagĩka 20 na mo mathako Inoro mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nituthiĩte na mbere mũthikĩrĩria itũ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ antenatal care na maũndũ ma mwana na macio mangĩ na Dr. Ikonya kuma Plainsview Hospital Ruiru agatũteithia na njĩra nene. Rĩu ndagĩtarĩ mũthikĩrĩria gĩtũma njoke gũkũ nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ atumia tarĩ kũrĩa gwitũ Laikipia nĩ njugaga na ngagũtetera atĩ mathibitarĩ maingĩ gũtirĩ nĩ dispensary na ũngĩgakora Nyahururu nĩkuo kwĩ thibitarĩ ĩrĩa nene nĩ kũrĩ ta Samburu na Pokot kũrĩa gũtarĩ mathibitarĩ atumia aya no macererwo gũka thibitarĩ tene tondũ tikwenda kwao tarĩngĩ nĩ tondũ wa the geographical areas and scarcity ũrĩa kũhana rĩu mũtumia ta ũyũ nĩ mũritũ na nĩ arabatarania kũgĩa mwana na agĩre thibitarĩ nĩ tuge nĩ acererwo gũka thibitarĩ ona he ũngĩ nake na thibitarĩ hau nja no nĩ ũrĩa kamamĩrĩria so agakorwo atĩ hita rĩngĩ ndanagĩra mwana thibitarĩ bata wa mũtumia ũhete nda gũka thibitarĩ tene nĩ ũrĩkũ nĩ gũka thibitarĩ no na to tene ta thibitarĩ-inĩ nĩ wega mũno Wambui thengio nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ wega mũno mũtumia wothe amenye atĩ ekũrĩkia kuoha nda na mahinda make nĩ makinya ma kũheo mwana kwĩna bata mũno mũtumia ũcio aherwo mwana thibitarĩ-inĩ tondũ kwĩna dangers iria cionekanaga mũtumia akĩrĩmba kana mũtumia akĩgĩa mwana na maũndũ macio no mũno ateithĩkire thibitarĩ-inĩ koguo rĩ aikorwo ndũkoretwo na complication yo yothe antenatal rĩ no ũke thibitarĩ wakinyia 40 weeks ũkorwo wĩ thibitarĩ kana ũngĩigua ruo kana ũngiuma maĩ ũthiĩ thibitarĩ kana he kabuku-inĩ karĩa tũheaga andũ ka antenatal nĩ gakoragwo na danger science he handũ monanagia danger science ũkerwo mũndũ angĩrĩo nĩ mũtwe mũno thiĩ thibitarĩ mũndũ angĩkorwo maĩ nĩ moima thiĩ thibitarĩ ũngĩona thakame thiĩ thibitarĩ ũngĩigua mwana ndarathaka wega thiĩ thibitarĩ koguo kabuku nĩ gakoragwo ka explainite danger science no ĩkorwo gũtirĩ ũndũ mũru onete rĩ wakinyia 40 weeks rĩ 41 rĩ no thiĩ thibitarĩ angĩkorwo ndwajĩtie kũigua ruo haya nĩ harĩ kĩndũ mũtwandĩkagĩra gĩtagwo EDD expected date of delivery rĩu ũbatiĩ kũmenya EDD atĩa nĩ mũtwandĩkagĩra ĩngĩhĩtũkia mũno ĩthi nginya ha ĩngĩnyiha mũno ĩnyihĩre nginya ha EDD rĩ tũheanaga twa calculate 40 weeks kuma rĩrĩa mũtumia on the last periods koguo rĩ tugaga atĩrĩrĩ mũtumia no aheo mwana 40 plus or minus 2 no tutie encourageaga mũno mũndũ akirie matukũ
tondu uri ugukiria matuko noguo mwana araneneha noguo kugia na mathina maingi koguo kuma 38 weeks ni ura expect guthi into labor anytime so by 41 weeks if no labor then wagwo ni guthi thibitari nigetha ndagitari amenye uri ukuheo mwana okay mundu agikiria hari ugwati gukiria hari no ugwati ugikiria tondu umenye hena placenta na placenta ni rathie gikaga atia it is aging koguo ri ni gukinya handu mwana hote ku aremwo ni ku get enough food and oxygen ni undu wa kiria wa aging of the placenta koguo ni wega matuko mathira the best ni mwana yake atia oime niguo hindire hitare ngiongera mutumia we kunene na ni ohete nda ungimutara te iguru rigi kwihariria gugathi thibitari tene ndakanetererere ruo rukire tungitara mutumia atiriri mahinda maku mathira maria wiritwo ni ndagitari ri thie thibitari yo tene tiga gweterera ruo mucie tondu kuria atumia maiga megweterera kinya mai mariuma mari mucie that is very dangerous nikaba ukuhiririe ndagitari nigetha onogoro ni guthi into labor you are monitored urorwo wega nigetha ugie kana kega good na ni ngatho cia mwanya na nginyagia hau uguo turi tugacokia ngatho ntondu wa kunyitana hamwe na ithue ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na Dr. Jane Konya kuma Plainsview Hospital mwira wa Ruiro niwe uma hamwe na ithue muthenya wa umuthi njitagwo wa boy wa muturi bye bye god bless you ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni oyo ni arokire egoko egoko ebiongo ni arokire eni utora Nairobi no pesa ne ana gaturaga ini sinukio haya egoko gwakere ona ngoma kito uga Thiongo tondu wa kimwana kia maicite gitagwo Jeremia Thiongo gikara kuria UK ata riria giukite ri gitindigaga uguo tondu ngiri mamawe ni Thiongo wa Nairobi ikaraga riri riu egicagi ikaraga ha karati karate ga kana Ivesha ata gaga ka ugithie Njabini ugerete njira ya magumu tana kinya kwa haraka aikaraga ni araimire Nairobi ni aritaire ni kuritaya riu gwake hana mugeni na ni mukuru ujire maita make we ndaramba guthie kinya flyover gweta ngathiti ona tigiti waguthie flyover kugira ngathiti no athire maguru ona tiga uguo ni akimenyeria guthomaga ngathiti cia buci ona tiga uguo ciana iramuona tari mundu urandikirwo ni nyina ku matimui the guy is a stranger in his own home tondu hindi ni akurutaga wira akiuma bise muno wa kuinuka bise guthukumira ciana asa ona to Nairobi andu acio de marutaga mawira na kuje ya kuria micii maikaraga ri ni memenyeria kuinukaga once in a while na gutumora tana athuri acio maiko uwi ni tanie kuria gwitu gicopo ndwe ni de athuri wakine yakwa mekumeta kwa mwago na marenye ng'ang'a wa ndumbi akimani wa muturi athuri acio riria athiete ndimetha atenea wakine wakwa twautemwo rimwe hua Wadaro kawi muru nigetha riri Paulo ingigathie kuo ri ndikaga kundu ingithie kunyihia hwai reke ngwire ithe wa Karanja ri ari mwarimu haya na ikaraga ha Githae cio no wakine wakwa pugo na ingeinuka yes ndimwitaga eni na muthuri ungi wi haria haraka wi nduka ndamenyire kwinyitithania na andu gitagi ona mundu mugite atiriri no kiambata tugathi tutigaga ri tugatige wa momora ndukana tubatare ogikuruka haya riu andu acio rugo maikaraga Nairobi mariganirwo ni gicagiri ni gutiga matharia tugathi tu riria agacoka ri ni akaga gia guikuruka itho Simon tondu haria harakane na nduka ri kaini ni guikuruka hau thie maguru kahora ndakwira na ndakinya hau angurire cai na indathi ungienda wega ri Paulo ria wa mandiko ri oigire ni emenyeretie maundu mothe ni emenyerete kuiganira wonine na wagine uhinyaruine na wonine njuka gukuyohoro ugetua kimenyi tigwitua wagura tigwitua ndakwiria hari okaundu njui uguo Paulo ri na ti Paulo kuria ri ati ni amenyerete kuiganira
wagine na bonini ogwa thie gicagi mucie no anine gicagi wiki na ndakorwo na homesick ya nayo vaurusio nego kwario wira vaurusio nowe nie akidi twandikite kiria Biblia yo ini mabuku 14 kwĩ Paulo na Paulo wanda ndu wendaga kundanuka onduwe wakeinuka gicagire wĩiguithanie na arĩa matũraga ndukanatuĩke stranger rĩrĩa ũkaritaya he mũthuri ũraritaire athuri maroka gwake na ibuku maramwĩra twagĩra 50 gũkũ gwakuo tũrutaga 50 aroria 50 na rĩu 50 rĩ mũgĩkarogota ngiri rĩ mũgũthiĩ mĩciĩ igana aramoria tondũ ũkwendaga tũrogote cigana amera kende muhe ngiri mĩciĩ ibengi hau 20 mũhurũke aramane ngiri marathie umaratiga mwĩra atĩrĩrĩ tũgĩũka gũkũrandũra bĩrute wagĩte rĩ ithuĩ tũgakwĩra kana kũrakĩhingire haya he kũrakuirwo nĩwe ũrarigirie kũruta 50 weiguithanie na andũ acio ũikare ũrĩa maikaraga thengio mũno Ndaro ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Nitwacoka kuria kwa Equity Bank na Equity ni makuruboetie na njira ĩrĩa njega na nikio ngwendaga kwariria mundu witagwo supplier angikorwo wi supplier nduriganĩire onawe ni urabatara gukorwo wina stoko ya kuigana nigetha hote gukorwo ugicemania na kĩrĩa andũ maretia ni marakuhe kĩndũ gĩtagwo LPO Finance na ukahota gukorwo kiamukira roni rwa kugura indo cia thukuru na maundu mangĩ ta macio na tamenya kuri roni ruru ni urahota gukorwo ugiteithĩka na njĩra njega biashara yaku igathie na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ makagira makiria wina one Equity Till kurera mukagira marihi kuma kuri customers aku na gwakinya mugucokanĩrĩria mbeca ciaku ukahota gukorwo gĩka mathabu wega inawe agent wa Equity riuri gwikira kana ku deposit mbeca andu makiriha school fees wina float ya kuigana ndugakwame amukira float kuma kure kwa Equity tondu ramukira roni rwa haraka na toguo tu no tuhote gukorwo tugigwakana easy loan hinya *247*6# othere Equity mobile app kana Equity line na ndukariganirwo ora ramukira school fees kana ora rathi na mbere na gukorwo kiamukira deposits nyingi noguo urathi na mbere na gukorwo kiamukira kindu gigwitwo commission nawe mundu wa bazaar kana we school bazaar ndukariganirwo ati riu gucokaniriria mathabu ma school fees ni mahuthitio honokia mahinda na wira uraruta muthikiriria tigira na wera aciari mahuthire till ririkania muciari kana guardian kuhuthira school fees kuhuthira Equity Till no hote gukorwo kihuthia mwikire wa maundu muthikiriria nigukorwo gicokereria nigetha turikire no horo wigie kuhonokia mbeca reke twambe tuhiuke moja kwa moja kuria mwarimu nigetha tunyitie ogeni Benjamin Wangari. Benjamin gwakirwo ate gutina kauru no yo ikuo heho ni okite na ni mane ni twera gwate ni gukagia no garuruku wa rera na ni twathire uguo tugithii uguo tugikararia ariguo riu mbura ya mweri wa kanana twikite ni irandererwo nginya ni athie ni andu aria maroraga rera meteorology ni ndeto ungiona ninge ndenyuitaga kari ndumenye riu na miaka no igithire ndirameigua ndu mundu amba kuona uria gwaikara wona gwaikara ri hakiri ikaiguithania ikoiga kwina heo riu mwiri naguo ka respond riu ri thirikari kai guthondekwo engi thirikari acha ndingithondekwo engi thirikari undu uria uriho ni ati kwa ihinda riri ni karugendo karathio na karathio ni andu maraiguithaniria na ndu nyumba nayo ĩ maundu maingi riu nyumba nicio iracemania ni undu wa kugeria kurora andu aria matari maraigua wega ati nyumba ni ituite uthoni uyu ni utuitwo ati ni kuraguranwo kuri andu maragurana na mihiriga ni raga kuiguana ni kiratonya ndi kana ndarikiria hau ni ndirora no ni ati thirikari kwa ihinda riri kuri andu a family ya ODM mataraigwa maiganire na ndukarigana ona kwa UDA kuri andu matari maigwa maiganire tondu gwakiingira mugeni ni anyitagwo wegega nige tondu mugeni ni ruwi
uguo muthenya wa muthi giikaro kiria gitanyitwo gukorwo kikiriho gatagati ka William na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na andu ao no kugeria gwithaithanirira andu aitu ni tuthie na gwatukora twika atiriri Raila ni oigite ati o matire handu manyitanire na UDA ge thirikari augite ati matire matonya thirikari riu kuratwika riu ni mutaratara urenda kwambikwo nigetha amenye uria mangitonya na Raila ni anakorwo ati akienda gutwika prime minister miaka mingi muno na kuri ndi ari nginya prime minister ni prime minister wa keri bururi-ini wa Kenya kuma rira Kenya yombirwo na Nadico report ni augite ati giturwa kiria ni gikwendeka gikorwo kiho ari omwe njira imwe ya gwithairira nigetha tutige bara tondu gwa gitwikite thirikari itu mundu ahotwo ona ni na kura nyingi ta Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni onganagia kura nyingi muno agacoka akerwo ati thie na wega ni tukona na githurano kiu kingi atiriri tukomba bara turegaga kurumirira maundu ta maria makoragwo Ngeretha niki tariuri for example ithuothe turi mashabiki ya mubira Githĩ gũtirĩ timu ikoragwo ihũrĩte mũbira biũ biũ ta Arsenal kahũra mũbira biũ ũgacoka gatuĩka gũtirĩ namba igĩrĩ gũtirĩ ona wĩna goalkeeper ũrĩa mwega mũno ona wĩna goal iria nyingĩ mũno mũndũ nĩ mũhotani no ndaiguire ũhoro ũcio ũkĩrehe gĩthĩna hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga tũrore BBI nĩgetha atĩ tũgatiga gũkoragwo na ũhoro ũcio wa winner takes it all mũndũ ũrĩa wahotana nĩwe ũgũkorwo agĩteithĩka na njĩra njega nĩ twarutire mundu ura ukaga namba igire tukimuruta parliament ndathiaga parliament woka namba igire ri ugakorwo automatically wiki leader of opposition gatiba ka 2010 ri niko gatuhuguirie tondu ni twatangitwo muno ni thirikari ya koigioterwo ithe wa Gideon ni atutangite muno riu gatiba gaka ga 2010 ri tuoire gatiba nyingi tugitukania tukioa gatiba ya Ngeretha na gatiba ya Ngeretha kana ndikoragwo yandikitwo na gatiba ya Ngeretha mwathanire wa thirikari ya Ngeretha ni parliamentary na nikio maturitie horo wa monarchy ni mahotire gutigithukania thirikari na monarchy thirikari gatogurire prime minister ubwo yao ni parliamentary tugicoka tugithie kundu gugwitwo America tukiona ningi kou ni mathiaga wega makoragwo na minority leader na majority leader tukioya kau ningi tuyoka tukinyitira tugicoka tuthire twataukwo wega ni democracy itu ndiri atutauka wega ura twendaga tondu no ngikirora ri hingo ciothe ni tuhenagio na tikuhenio reke njuge ni twihenagia ta a Kenya atiriria president ari wa kuma ruriri rwanyu ri ati ni nyue murathana maheni mathiri maria tukoragwo twitikitie nginya tukarua atiriu ndireire mucwe atongorie tondu ni wa ruriri rwitu na kiria kuona hau ni giake na muka na ciana ucio ni urimo twagiriwe gucaragia president ungirehe riera ria mwathanire mwega ungituma andu magacire na meke mabiacara hingo ciothe ri kwiragwo thirikari ndiagirwo korwo ikiruta wira ni kwiragwo uguo tiga ni horo wa kuria gwa China igeragia hanini ri yo nigeragia tondu ti horo wa kiria capitalism ndiri ya maingira wega riu ni kenyuge ya capitalism na communism no tuge ati riria tugataukwo ati mundu uri uratongoria thirikari haria abatie gukorwo akinyanirie ikiro na akaiga bururi mbere bururi ukure na bururi ukuraga niki ni kwaga mwiyendo ninju ni turite horo wa ungumania no bururi witu kwa ihinda riri ni horo wa akorwo munene hotari William ri mundu wothe arenda kuoneka ni William ati ni mwega na ni amukuhiriirie uguo gika kaundu ri nikio wiguaga rimwe na gwathie kwa rutwo mbeca kwa empowerment akero ni arutire ona ndungimenya kana rutite kana ndarutite no ni getha ukorwo kiendeka ni William ri uraigua ni kwiyandithiriria na ruriri rukahenio ukarahenio kerwa atiriri riu ruriri rwanyu ri ni rwa tarithi tutikira twathanite miaka igana 35 ni gutura batwathanite we ni wathanite abana wathanirwo ni Jomo kurathanwo ni Mwai wa Kibaki kurathanwo ni Uhuru ti agikuyu marathanaga nĩ mũndũ kĩũmbe
ni muthikiriria tukorwo na Benjamin Wangari na Waweru wa Nyamburu na Haruni Njoroge wa Maina nore Kenya behiuke kure kwa Equity nigetha tugiuka murutani atwire uria tugukorwo tugika itha-ini ria thaa 2 back to school unishokereirie na yukaga na maundu maingi kugura uniform mafuku iratu orodumu na indo ingi na hindi urathi kuriha muthikiriria ri ni ukoragwo na transaction urihagio besha na ni ithukagia mathabu tamenya kuhonokia ciringi 10 haha ciringi 20 haha tamenya ici ni gukorwo igiguteithiriria na njira njega muno besha iria urahonokia urakirihio niki ukiriha lipa for free wina one Equity till hihinya *247 hash Equity mobile app kana Equitel na ni ukota gukorwo kiriha utekuri hiyo kido ningi unahedera kuhuthira Equity Visa Mastercard kana Amex cards we murubuye na njira njega utuma besha nirenda gutuma besha cia school fees muthikiriria ndukamakia ati ni gutinio besha extra gutuma besha kuma Equity uthie Equity ndukurihio oronaki kuhuthira line yaku ya Equitel line Equity mobile app kuhinya *247 hash ni kuhota gukorwo kihonokia besha cia transaction mahinda-ini maya muthikiriria ni kuhonokia besha kuhonokia utanareha school fees muthikiriria tamuria atiriri wina account na Equity uguo niguo kuri turaria horo wigie gukorwo andu magibanga tujenge back to school twina Equity nima tugicokereria kana ithaa riri roka no tukumurika muno horo wa kigomano kia UDA iria yahotanire na ODM iria yatwikire ni yahotwo githurano hii guguthia atia no mbere nene ri thaa 2 ni weno yatigaria ndagika nini muno kuga ati thutha wa mohoro maria tuguthomerwo ni muhia wa Maina riu niguo tukwamba bururi wa mbe urugame twetanire ciringi 100,000 na ici no kinya twetanire bururi wothe ukiguaga ni undu waku we utageretie ririkana gutiri undu kungiuka tukorwo tukiona namba yaku utagatite rithiti na kugata rithiti tikuga ni ukuhotana asa wahota kugeria na mbeca ciure no gutiri undu kungiuka ningi hotane utageretie riu ukiri na mithece iri tondu twina nuthu milioni wahota kugata rithiti riu ringi gwatie ici 500,000 nuthu milioni kana 100,000 oya thimo yaku thie hari uhuragira uhane tari kuhura uri ungihurira mundu 072 kindu kana 071 kindu no tiguo gwika riu kuhinya *272 *1 hash hana tari kuhura urahura wahana tari kuhura urahura no hau hago gakanyamu gakwire ikira pin yaku wira waku no gwikira pin na gwikira pin ti kuga ndunarengwo ciringi 100 asa ni warengwo gwikira pin ni kuga ni wetikira nginya ni tugugwita thutha wa ndagika tu 10 uguo 10 na kindu tugwitire ciringi 100,000 bururi wothe wa Kenya ukiguaga *272 *1 hash netha igire cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine Roshine rwega uri mucini wotugino tana Inoro FM aya ni mohoro maitu maitha ririria thaa 2 na njira nguhi twambiririe na uhoro wa kieha na andu eria family imwe ni marikitie gukua kurumirira mutino moru uria rahanikire hwae itora-ini ria Kiruki barabara-ini ya kuma kuria mwena wa Pwani guthie Naishi gicigo-ini bunge kia Njoro na Ikuru aria marayoneire mutino ucio maugite urahanikire thutha ngari nini ya mundu kiumbe muthemba wa Toyota Vitz
gũte mwerekera nĩ ĩragũtha nduthi na gũcũngĩrĩra ikuũ cia erĩ acio arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao nĩ mũtumia ũrĩa ũrakuire hau nake mwarĩ aracoka gũtorio nĩ nguraro agĩkinyio thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Ũhoro makĩria ũroiga ona mũtwarithia wa nduthi ĩrĩa ĩrakuĩte arĩa acio aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Naikuru arĩ na nguraro njũru. Nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩrwo naguo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩwe Robert Wamaina. Tũingĩre Nyandarua rĩu na ngero cia ũici wa mahiũ na irurumũkĩte rĩngĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Gĩthioro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Aikari maroiga marenda honge cia ũgitĩri ikinyanĩrie mũkana ũrĩa wanĩrĩirwo ũkĩhotomia ũkui wa mahiũ kana nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ ciĩko ikoretwo ningĩ ciagithĩtie thayũ aikari matũũra ngũrani kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũu Nyandarua, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Simon Ngure. Na nĩ kuona ng'ombe no mĩtugo ĩrĩa marutĩte ti mĩtugo mĩega tondũ ng'ombe igĩrĩ ũtukũ mũgima na kuma hau ndĩti-inĩ na nĩ andũ mena ũbĩgĩrĩ na nĩtakĩũnũhu tondũ ona wara nginya mĩthĩnjĩra yao nginya na ona nĩtakũnũa. Itũũra rĩa Karuri mwena wa Gĩthioro Kĩbĩbĩri nĩrĩo rĩ ica ikuhĩ kũgũmĩrwo nĩ ũici ũcio thutha wa ng'ombe igĩrĩ gũkorwo cithĩnjĩtwo na gũthorwo, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ aikari a itũũra rĩu. Andũ acio mamenyithio na merwo wega na maigue wega biũ, twamahe wiki ĩmwe tu makorwo meneanĩte tondũ ogoti ũguo community kumania na ihinda rĩrĩ mũbango ũrĩa twĩ naguo ndũkũnina wiki ĩmwe, koguo twamahoya mecarimishe twaranĩrie nao nĩgetha ũhoro ũcio ũthire tũtanameka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ. Onao nĩ mareyonera, angĩ marĩa nyeki, angĩ makahũrwo nĩ njũkĩ, angĩ mĩena ya rũme gacuga kahutia thĩ, koguo ti njĩra tũtekũgera. Kumana na ũguo nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũcio na oho makaruta mũkana kũrĩ ekinaĩ acio, makiuga rĩu nĩ makwanjĩrĩria gũtabania mĩriũngo ya ũtukũ nĩguo kũgitĩra mahiũ mao. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ andũ aya tondũ rĩu ũngĩkorwo maingĩra gwa cibũ-rĩ ithuĩ twĩtakĩ thirikari twamũhoya mũtũteithie mũtũnyitĩre andũ aya kana mũtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota kũmanyita, na andũ aya marega kũnyitwo nĩ tũkũmahe nyeki tondũ rĩu nginya hau nĩ matũgiyĩte, na ũngĩkorwo tuonaga maũndũ mau kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ makinya gũkũ gwitũ. Na tũrĩa thirikari wega atĩ ongo matigũtũgitĩra andũ aya marutĩte wĩra ũyũ merwo mejitambulishe o tene tondũ ongo ti ũguo makinya marĩa tũkuoya no tũkũmanyita na tũkũmenyanĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu yanĩrĩire mũtaratara wa kwambĩrĩria kana gũkinyanĩria mĩbango ya gwaka barabara cia matũũra na mũno iria irĩ kũrĩa mwena ya mĩgũnda-inĩ. Gavana Cicely Mbarire oigĩte ikinya rĩrĩ megũrĩkinyanĩrio nyitanĩri-inĩ na ithĩi cia macani nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marakorwo marĩ na ũhoti wa kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ magĩkorwo magĩkinyio kũrĩa ithĩi-inĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara na nĩ kwega ũhoro wa barabara ya Kĩandũme. Neo I want to promise you nĩ tũthiĩte gwĩka tendari na nĩ tũkũthondeka barabara ĩyo tũreterete budget yĩmĩtũka icoke ĩyo ĩapruvwe kũrĩa Nairobi tũkingũrĩrwo system cietũ twambĩrĩrie tendari mweri wetu ni mweri wa kenda twambĩrĩrie kũthondeka barabara cietũ mbere ya mbura nĩgetha barabara cietũ ikorwo barabara cietũ nĩ njũku nĩ nyingĩ mũno na twarotia tũngĩthiĩ system ya kũbeca na macontract kwĩ contractor ikoragwo ina goro mũno koguo tũkũhota kũthondeka barabara ũrĩa tũngĩenda. Tũnĩtwekanire thĩ na directors enu wa KTDA na nĩ mwĩkaru thĩ na MCA wenyu Mheshimiwa Macharia na twaroria especially T-zone yetu twĩna tũbarabara twĩngĩ mũno tũrenda tũthondekwe na tũrona nĩ important tũthondeke na tondũ nĩ mũndũ wa manjani-rĩ wananĩro na ĩbata ndethereria arĩmi yetu wa manjani mabote gũkorwo na barabara ndega nĩbote. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Njathani Kamau hamwe na Werũ wa Mwangi. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Wa mohoro maya na mangĩ maingĩ Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Thirikari cia matura ni thigatitwo kuigithia gikiro kinene na gutigirira iri na waraganu hari mirihire ya magoti niguo kuguciriria aigithia. Ni meri ya minister wa wonjoria guku bururi-ini ri kinyanju hinde gikiro kia wonjoria wa uigithia kaunti-ini ya Nakuru. For any company that wants to come to Kenya, the first question they'll ask is, yes, Kenya, but where in Kenya? So that's where the issue of competitiveness comes. And so counties that are efficient, information is available, systems are clear, will tend to attract more business. And I think this is really what we must say. We need to ask counties to be in the front line. The issues addressed by the business community, whether they are security or whatever it is, so that we can continue to attract more businesses. Kinyanju gwete thirikari cia matura ire na wigiriki wa guthondeka rira rega ria kuguciria waigithia gutari na gucuthiria thirikari nene na gutiri na thirikari cia matura ni ciahota gukwiyendia kuri thirikari iria ingi ona mabũrũri ma nanja. Investors have a choice. They can go to Meru, they can go to Baringo, they can go to Kisumu, they can go to Kajiado. So for Nakuru, I think the point is issues that are raised, we try and see how we can address them, including the roads, among other issues. Ngorono ya wonjoria. Onjoria guku Nairobi ni matetete kwambatira kwa magoti oro hamwe na thogora wa maguta. Maguta maundu macio meri nimo macogeire wonjoria bururi-ini guthingitha na kunyihia faida ria monaga. Hali ya biashara imekuwa gumu sana. Hata sijawahi ona hivi. Maana huwa zinapanda alafu sasa zinanunuliwa, lakini sasa hata zikipanda hainunuliwi. Taxes zitatuumiza masisi wa biashara dogo, mama mboga. Kwa ajili sasa kama hii kitu haina pesa nyingi lakini sasa ukiambiwa ulipe tax unajikuta utakuwa ukishindwa na biashara. Juu ushuru iko juu. It's kind of tunalipia ushuru like 3 times. Riu ni moretie thirikari kumurika na kuheria mamwe ma magoti maria magathikirwo niguo kugitira wira wao. Tunataka kuambia serikali waconsider wananchi wa chini. Watakapotuinulia hii mambo na ushuru kwenda juu, sisi pia tunaumia na hali yetu ya mapato pia iko chini. Ile pesa tunapata hapa hata haiwezi. Saa zingine unaona tu unafanyia gari na kukura. Sasa unaona hata mwisho wa mwezi unakushindwa kulipa nyumba. Mimi kama mfanyi biashara nikisema kwanza watengeneze uchumi uwe mzuri. Na mashino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nidakunyita ugeni muthikiriria na rutope tuingire thoko-ini turorera mathogora ma indo mahana. Tukwanjiriria thiini wa thoko cia Kagio, Kutus na thoko ya Ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga. Murikwito Johnson Muriithi agitumenyithia uria mathogora ma indo mahana. Waru thiini wa thoko ya Kagio na thoko ya Ngurubani ruma kuma ciringi 1,500 thiini wa ikunia rimwe. Nakio gitunguru kuma mwena wa Tanzania thiini wa neti ya kilo 100 kiruma ciringi 9,500. Guku nakio gitunguru gia guku bururi-ini thiini wa neti ya kilo 40 gikiuma kuma ciringi 3,000. Mbembe nyumu thiini wa mathito ma Kagio na mwena wa Kutus iragurwo kilo kuma ciringi 35 na ithanduku ria nyanya bwae thiini wa thoko ya Kagio riragurwo kuma ciringi 3,000 na mwale makoragwo makiendia nguku ni matariirio ra marendia nguku ku ivinda riri thiini wa thoko ya Kagio bamwe na thoko ya Kutus. Steven Muthiko anyai na tawe yakwa ni nguku jende kuringana sa cia agere
geire kumera no ndegwa magana matandatu ndimende kuma magana kenda na kusha okora sana nyari ona ngirira ki no jamba kora kuma magana kenda ngiri emwe hagu jama na nabiyo ngamere kuma ngira matano na ngira matandatu. Inoro FM kuma Ndonyo-ini kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Tunyitane na mwandiki witũ wa mohoro kuma mwena wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna atũtarĩrie ũrĩa mathogora ma indo thoko-inĩ ya thitĩnji ya ngari cia Elbagon maregariũra. Mathogora ma indo Ndonyo-ini kuma kũrĩ endia a mĩarĩro thitĩnji-inĩ ya ngari ya Elbagon matariĩ ta ũũ: nyanya kaneti cirendio ciringi 50 na ciringi 100, na oho cia gũtarĩrwo nĩ igĩrĩ ciringi 10, ndimũ ĩmwe ĩrendio ciringi 10, ibabaĩ rĩkendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 30 nginyagia 150, ndũma ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 50 na ciringi 200, avocado ikendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 30, marigũ ngoro ĩmwe makendio gatagatĩ ga ciringi 300 nginyagia 1,200, thandara ĩmwe ikendio ciringi 10, itũngũrũ igathimwo cia ciringi 50 nginyagia ciringi 100, macungwa makendio rĩmwe ciringi 10, gũkũ nacio ginger igĩthimwo cia kuma ciringi 10 nginyagia ciringi 50, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora Ndonyo-ini kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩũria-inĩ kĩa mathogora Ndonyo-ini. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo Ndonyo-ini wareherwo nĩ Inoro FM. Niĩ njeridie ngwĩka atĩa nĩkĩ ningĩ tarora cerabu ciakwa na ndirĩ na mbeca na ma customers no kũnjũrĩra. Mũrata wakwa kau tũĩ ciĩgiĩ Family Bank Stock Financing. Ai, ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Waigua magĩtwo bengi yaku ya biacara to kwĩyugithia. Ũndũ mwega nĩ atĩ Family Bank Stock Financing marakũhe mbeca ciothe iria ũrabatara. Ona niĩ mũndũ wa nduka no mahe mbeca thaa ici? Ĩhĩ biũ. Ai, ndĩkoragwo ĩ andũ a mabiacara manene. Aca nawe kuma hardware, suppliers, mĩtumba, agrochemicals, duka cia auto spares, nginyagia duka cia kwendia indo cia o muthenya, na ũrarĩha ngombo ciaku o kahora kahora. Nĩ wanjĩra ũndũ wa bata makĩria. Rĩu na ndagĩa na hinya wa kũhũrĩra suppliers. Family Bank Stock Financing nĩrateithĩrĩria biacara ciothe nini kana nene harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũhũre thimũ 0703 095 445. Family Bank, your preferred bank for biashara. Arata akwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Africa. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩtũhobanagĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na mangĩ magacũngĩrĩria hathara, no wĩna Fast Assurance maũndũ maku mothe nĩ marũmbũiye. Kwa ihinda rĩa mĩaka 95 tũkoretwo tũrĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Amũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, wĩyandĩkithie na Moto Insurance Online, wĩyeheranie na kwĩhũria maratathi. Kenerera Fast Med Cover ĩrĩa nĩ cover ya kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ mwega wĩgiĩ cover ĩno nĩ atĩ no ũmĩhũthĩre mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ harĩ motungata ma inpatient na outpatient
patient. Kuri ahuri biashara nini kana SMEs amukira First Afya biashara ĩrĩa nĩ kava yandĩkwo 3 nginyagia 20 na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment. Ndũgetĩkĩre kũhobanĩrio nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ. Cerera firstassurance.co.ke ũmũthĩ. First Assurance tũkoretwo tũgĩkũhe thayũ wa meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 95. Mũhotani witũ wa mbere nĩ we ũyũ ndĩrenda gwĩta na kiumia gĩkĩ kana kiumia kĩu kĩrathirire mũrutanire. Yes. Arume nĩ mageria mũno. Arume nĩ woka mĩthenya yao. Marĩa na nĩ Saturday harĩ arumeri na mũtumia ũmwe. Arume ngucia nĩ mageria mũno na harĩ mũtumia ndaheire kũrĩa Nyahururu 500,000. Ũcio nĩ akenire mũno. Wa mĩaka 20 na ndarĩ ona kĩ. Na andũ a Embu nao nĩ macokete gũkorwo makĩhotana mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno rĩngĩ ngucia. Hello. Wĩ mwega Samueli? Nĩ mwega mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro twĩna mwarimũ Mũcwe. Ndũkĩmũgeithia ha. Samuel. Ũyũ. Wĩ mwena ũrĩkũ rĩu? Niĩ ndĩ mwena wa Naivasha. Naivasha itũra rĩrĩkũ? Nyamathi. Nyamathi. Haya wĩ hau Nyamathi? Samuel ndoka hau Nyamathi ngũria ũ? Ũkũrĩ Wakaraja. Wakaraja ũrĩa wĩkaga atĩa? Ũrĩithagia ng'ombe. Wakaraja ũrĩithagia ng'ombe. Nĩ ikinyĩte cia mũgambo wa mũrĩmi kana nĩ cia kawaida? Nĩ cia kawaida. No andũ makĩrĩ mũthuri ũrĩithagia ng'ombe. Ũrĩithagia barabara-inĩ? Aca. Ndĩithagĩria kiugũ. Nĩ wega Wakaraja wĩ Nyamathi. Ũingĩrie kware mbeca thaa cigana? Ũingĩrie kware mbeca thaa cigana? Thinacara ũguo na nuthu. Thinacara na nuthu. No ndũrĩ waingĩra rĩngĩ nĩ rĩa mbere? Ndũrĩte kuo. Ũtũrĩte kuo? Rĩu twagwĩta arĩ thaa 2:19 gũkwĩra Wakaraja arĩ Nyamathi nĩ ahotana ciringi 100,000 cia mbere. Ũcio nĩwe wĩtagwo Ngai. Nĩ wega Wakaraja ndũgeithie mũndũ ũmwe kĩrĩ rĩera-inĩ. Ndũkĩreke ngeithie mũtumia wĩ hau gwĩtũke cia Wangari. Mũtumia ũcio wĩ hau nĩ waku? Nĩ wakwa akene na maitũ arĩ kũrĩa Mũrang'a Kĩnyona. Mamu wanyu arĩ kũrĩa Kĩnyona? We nĩ kwa oimĩte? Kũrĩa gwa Cibũnjiri? Gwa Cibũnjiri. Nĩ wega mũno. Thengio. Ngai agĩkũrathime. Ona inyuĩ mũtikĩrathimwo. Asante sana nĩ wega mũno nĩ waigua ũcio kwao nĩ kũrĩa gwa Cibũnjiri. Nyamathi. Kwao wa mbere nĩ aumĩte ũngĩkaigua mũndũ wĩna kũu Naivasha ũguo na kũu Eldoret harĩa aumĩte rĩu atwĩra aumĩte kũrĩa mwena wa Kĩgumo no rĩu akoragwo Nyamathi. Nyamathi nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha 100,000 rĩu ciatigara nuthu mirioni na ĩroka 5:35 na toguo twetanĩra mũndũ wothe akĩiguaga nayo nuthu mirioni noguo tũgwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga rĩu ũngĩkorwo mũndũ ndaũkĩgeretie no kuoya thimũ *272*1#. Tareke ngwĩra ũndũ ũmwe. Tondũ Kamau nĩ aranjĩrĩte nĩ ekũnengera 50,000. Ndiramenyaga mũndũ no aigue wega ũguo. Rĩu tamenya icio nĩ cia kwĩrĩrwo. Ta imagine ũngĩkĩrĩrwo igana. Ũngĩkĩrwo million, half a million. Reke ngwĩre mũtumia ũrĩa ndeteire mirioni na nuthu Saturday. Mũtumia ũcio ambire kũrĩra. Wona ndathiĩ kũmuona tondũ aikaraga Eldoret anjĩra ũrĩa kũhana na harĩa aumĩte rĩ nĩma nĩ ndĩronire mbeca no igũikie wega. Mũthuri ũrĩa nake ndeteire mbeca cia mbere ciringi 100,000 Saturday atuaga mĩra kũndũ gwĩtagwo Meka. Meka nayo ĩ kũrĩa mwena wa Embu. Rĩu kumwitira tu mbeca icio ri anjĩrithia mba gũcoka na mũciĩ athi akore mũtumia wake ũrĩa wĩ mũrwaru mũnyũmba ambe amũgũthũkie thibitarĩ.
ndeke njuge mbeca ũngĩnyita rĩ no igũteithie na no ikurute handũ hanene, no nĩ wega kũmenya kũgeria atĩ kuga nĩ ũkũhotana wahota kũgeria na wage kũhotana, no ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ gwĩka na igana rĩu wamba wĩke na rĩo hĩndĩ ũga stabilize wega, tondũ rũciũ twĩna 500 na igana rĩmwe no taguo Wednesday, Thursday, Friday ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũkwamba gwĩka mbo hingie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkebanga na nĩ ũkahotana, no rĩu hakĩrĩ na mbeca hatarĩ kĩũria $500,000 na ndũhotana ũtageretie bas no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra *272*1# wahota gũtwĩra ningĩ oro ũmũthĩ wĩ Nyamathĩ kana wĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũrĩ, gũtiramakania kũrĩa ũrĩ, bata nĩ atĩ nĩ ũgeretie. Nathiru nani kwado megwitwo Sifao Mobility na Sifao Mobility makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo kigurira ngari yao iria etagwo Toyota Hilux, agikuwa mametaga Hilux no ni kuri andu mametaga Hilux, noguo niguo tungienda muthikiriria uhote gukorwo ugika na turari horo wigie ngari eno egukwira indo tugaga atiriri kindu gigwitwo kana mundu ugwitwo Shujaa ni mundu uria ukagira tene akaruta wira na kio, na to kuruta wira na kio ni agaikara wega maundu make magirire. Tathikiriria Shujaa ni muhrimi, Shujaa ni mundu urutaga wira na kio, Shujaa ni mwene hardware, Shujaa ni mundu ukoragwo na biashara ya waki, toguo tu afataraga ngari iriko etagwo Toyota Hilux. Shujaa ni mundu ukiraga tene muno na ngari yake ni Toyota Hilux. Toyota Hilux ya thondeketwo ni Toyota muthikiriria na ni koragwo ya gikiro, ni koragwo igiguteithiriria na toguo tu no korwo ukihocia hario. Wakinya na maundu megie performance, wakinya na maundu megie murutira wa wira, ngari ino etagwo Toyota Hilux ni njega. Ukwenda iri kumurutani single cab, double cab, 2.4 liters, 2.8 liters, manual kana automatic, 2-wheel kana 4-wheel, Hilux hariririe kuruta wira wothe uria ungienda. Tathikiriria Sifao Mobility mari gwataniro na mafengi maingi guku bururi-ini witu wa Kenya gukuhotithia kwigira ngari ino na nduri kindu uraruta tondu marakurugamirira mbeca ciothe gicunji kigana kwa igana. Ningi toguo tu no makorwo magikurikania ati nio marakuhe offer njega muno. Sifao Mobility mari na branches kuruta Thika Road ndemonaga, haria Mombasa Road mekuo, Nyeri mekuo, Eldoret ni makoragwo kuo. Toyana beno 0800723222 na nikuga thimu ino ndirihagio oro na thumuni 0800723222 uhote gukorwo kiruta wira mwega. Na turauga atiriri washerera branches citu guothe bururi-ini ni ukuhota gukorwo kiheo 100% financing na maundu maku makorwo magirire na njira njega, no uguo niguo kwagirire. Uguo ni tugucokereria twambere tunyitanira na Benjamin Wangari tugicokereria. Benjamin ni tukumurikite ndeto haha kirokoi na ndeto ino igie ungumania. President we mwenyewe ni araigire riu ri abunge akwa ni ungumania. Tukwiragia na Jeff atiriri riu ate riu tondu mundu uria wina hinya wothe ni uyu na handu hakuga andu eri nyitite kana andu eri aya murona matikamona rengere ni undu wa ungumania hana ri ni kuga ni ungumania. Kai bara eremire ino bara ni yaturemire ta bururi ya ungumania tondu ni ukuririkana president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta he hindi augire bururi uyu ni uragwo ni ta ciringi bilioni 2. Ndaugire ciringi bilioni 2 ni ta bilioni 2 oro muthenya. Na tukimukirira muno tukigoro uguo tukiuga atiriri angikorwo ni aramenya ni uragwo ni bilioni ta 2 kai ugithite tana no cituteithie muno mbeca icio tondu ngigitara hari mwaka ithe timba bilioni ma mbeca mangigana Thika Road kana barabara teno iragucanirio expressway kuma Mombatha. William araririo horo ria uri wama na ni andu othe arendaga mamenye ati ni gukoragwo na ungumania. Yes. No bunge. Yes. Na bunge ti ndi toro ati ni gukoragwo na ungumania ona o manoiga o ene. Tuti kai koiburia riu. The koiburi ti mubunge. Githe ndaugire ni mana irwo bilioni ciringi milioni 2 ira cokira kiruta thinjo ni getirwa giakorwo kihatikaini ni akiuga riu ningi hau ni ndawahera gathoni wa mucoba githe ti mubunge ni rigite kugo horo wa mbia githe ndanatwira ati ni gwa nakorwo mundu ni aneo 10,000 kuria kioro
githe tutianerwo aria marihaga mbeca nia aria marihaga mbeca ri tondu ti abunge merihaga ri ni ruhonge rwa executive niguo rurihaga mbeca hatire nganja tondu aria metagwo kuu maheane marorwo igiriki wao murutire-ini wao wa wira magithurimwo ri ni ma ministers na ministers matungataga thirikari ruhonge rwa wathani uguo ri hindi no mundu gwitwo Gachagua araingatagwo ri mwaka muthiru ri ni twaiguire senate na kuria bunge ati kwe mbeca cia cenjanirie moko abunge ni maguthirwo gudiada nigetha maingate na no tukuchokete tukaigwa atiriri mundu gwitwo governor akinya kuria senate ri ni eragwo atiriri we naki mundu tuguteithie ni tukwenda guteithia naki agakiuga riu ri njikaira ha na ni ukuigwa ari andu angi manetwo mbeca na makaga gwika ati kuhura kura tore kuratanyo na njira nguhiri president arendaga bururi wothe warahuke tugie na uigiriki na ti kuga ati onake tondu hindi na taidi ya Gachagua ri we niwe muno wagirirwo gukorwo akiorotwo na nioi nia maroyaga mbeca ti ati ndoi uguo kindu kiria kia bata twagirwo gwika ri ni honge ici citu twethugeire ta ruhonge rwa kurwa na ungumania na ruhonge rwa mutongoria wa thitango bururi-ini tucihe hinya wa kuigana ni uronire muthuri ura wetagwo Oginde Oginde ni bishop akiuga ati kwina ma governors maroka mugwanja ka kenda na kiurene atirene tukuranagia na mwarimu atiriri tondu kiria gatumire bururi wa China uthie na mbere ni kuga Jeff ni yete mbeca cia muingi ciringi milioni 2 agatwarwo haria hegwitwo haria king'ang'a-ini andu makimuonaga mambire makiheo thiku niki kiragiria andu acio maikio ngono niki kiragiria andu acio makinyio magoti-ini niki kiragiria twirwo nyuba ngari uhoro uri wa mani atiriri thirikari ni ya kanari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri William ni okireirwo muno akiragwo niwe mungumani uria munene hindi yo ni ndari o haha ritho-ini ria mwandiki na ni ndeithagia mu ritho wa mwandiki tondu nihotaga kuruta mugambo wakwa kuria atiri ko ni muriga riu hindi yo akuru muriga William ni muici ni mungumania ri kai mutangithi mumunyite tondu mwina hinya numurugamie bao-ini riu no muthi uyu ri ngwira President William Samuel Arap Ruto ni aragitwiririe uguo no ithuĩ tukumwihoka na tumwitikie eka atiriri oya maritwa ma aria maungumanitie marugamio bao-ini na maheo ihera rigutuma maigue ruo tondu kwirekanaga atiri bururi witu wa Kenya na nikio ungumani utahota kurwo ni ati mbeca iria mundu ungumanitie ri aungumanitie ta mamilioni kana ta bilioni imwe agacoka athi kuhurwo fine haria ri akahurwo fine ya milioni 100 ni ekuremwo ni kuriha na yete bilioni imwe ndangiremwo ni kuriha muici wa nguku guku Kenya ri niwe wonaga ruo muici wa nguku no muici wa mbeca cia muingi ri na mbeca icio cia muingi nicio cio gututeithia maundu maingi ta ruhonge rwa ugima wa mwiri ruhonge rwa githomo ruhonge rwa girigaca mbeca icio nicio ibatie na hindi yo turerirwo uguo ri tuhana ta a Kenya kone mavururi maria magi maria mathiu na mbere ithuothe tungimururukite tukauga turenda mundu uria uiyaga mbia na tucoke tondu ni njuga ngauga atiri mundu uiyaga mbia ti Murwanda mundu uiyaga mbia ti Mucaina ni muru wa maitu ni baba tutigi horo wa kugaga atiriri tondu naho hayo ni twahurirwo Jeff witu ona korwo ni ayeteri ni witu tondu ni kurikana Matiang'i ni atwirire mayoka kwera thirikari-ini ni atwirire augire handu haria mweike inyui haria ndauga haria mweike haria mukuikia mwaga kurora wega ni mugukorwo na aungumania aingi muno oguo mbeca ici ne rugano rega guthie kuraihu tondu mihuko yao ni mirikuru wega na ekaiura mbeca wega oguo mbeca iretio ri ni ekuruta na andu matige gukananira William ndakiugire ni gukoragwo na ungumania wa bunge aya tutiene no ni gukoragwo na ungumania ruhonge rwa cirithania
kaya Nasiri maundu make mahengecanire kuna na igoti ria thuburimu mahengecanire ku kuga ni ati ni gukoragwo na kamuvango ka acirithania gwitia mbeca no ririkane hindi ya thirikari ya mugathe Mwai wa Kibaki ni kwari na kamiti yatongoragio ni mucirithania Ringera magika magithirwo kinyo gucirithania magicirithia andu namwe makeingatwo tetiagiriru gukorwo mari wira-ini na angi magicoka macirariko na magicokereria ucio niguo mutugo wega riu guku bururi-ini ugutire ruhonge rutari rungumania na ti ruhonge ni a Kenya riu hani ho andu matenda kuigua mwarimu a Kenya ni waungumania ni amarari hakiria marihaga maabitha borithi mbeca ni amarihaga ni a Kenya marihaga kwitukwe magoti maitu ni amathia ni ndingwira ndanathi office-ini cia thirikari ndathi office cia thirikari ngakorwo ngerwo ati mzee ndugiikarire muno kae niki ngigacoka kumenya ti guteithio ndateithio ni kuaga maraga ku understand mundu uyu ri muthuri uyu niki arenda guikara haha ni eherio twike atia tuone kanyamu uguo na ihera riria riheagwo aria manyitikana ti ihera riria rina kuria riri na cira witu kuega ihinda iraya tari oro wa ungumania rindi ya Goldenberg ri andu aria ingi mathitangitwo makuire cira utariki utari muthiru cira kuega ihinda iraya na ngikorwo cira ni wa githurano ni wahereirwo mieri 6 ukorwo thirite ri ona wa ungumania ri wagirire kuheanwo ihinda ukorwo uthirite ihinda rina mundu atanathie na mbeca citu kuria iguru tukaremwo ni kumukinyira uguo ungumania mwarimu ri ni uguturia na tukuria tongoria aika ni ithue a Kenya ni ithue aria tungumanitie mutwe tugathira thaici ngithi nyone tenda mwarimu nduke nguhe tenda tondu ndaremwo nyamba gukuria kanyamu gakwa niki haha ndakone wiro urajikia ki ndio kana ni we ati ni kuratuika hari kindu kirenda kwendio muberethi uyu wa maguta uyu rehaga maguta KPA ri abunge ni ndionire marega na hinya muno na marauga no kinya maheo details iria ciagiriire otherwise ndikwendio gutire details marenda maingirio kawira-ini marenda maingirio kawira-ini twagirwo kurania atiriri iwe kiendio ri irendio atia tari for instance go example riria project thirikari imwe yoka yakora project irathiaga na mbere ri no menyere mare magone guthi na mbere nao niki makagarurira ene kandarathi tondu mbeca icio ni ciaritwo ni aria mabangire wira riu makoiga tugugi gutindikira wina ndukoragwo guku wangariro nda kuga ati abunge aito matiroria ciuria cia KPA mena interest ya mwananchi acha ni yao oene kure parliament makionekanire makiuria ciuria nditu muno makoria irendio niki ini kwati thirikari ni taya mitwarite haraka muno hetukia itwendie makiuga ni tondu matire kanyamu ona to ko niguo wiria mwenda gutwira ni maretie kanyamu tondu riri Nancy Gathungu ri riria rigite guthie ri augire mbeca ni iriko ciari ciretwo muno ni iriko augire na ikirathaka muno ginya Meriani Ketani augaga atiriri ndaigua depressed CDF ona CDF iho na matiaragia muno kwanja abunge acio rwa CDF eragwo ni ngumanitie wenda ukura atiriri aria maugire ati mutandao wa eCitizen ni mafecha marari yo ku hindi yo niguo Keitani augaga ni mo Keitani augaga mbeca no ciguite ndacio hindi ingi ni ciguite huruku mundu gwitwo Badi na wa Daimoka ri mari horo wa mbeca uria irari ona ni secretary wa PS wa Treasury ugwitwo Kipto ni waugire ati gutiri maundu macio mahana na reke ngwire tondu andu ni andu aitu matimenyaga horo wa maundu ma Auditor General ri ndui ndathiaga arumirire kaundu gothe ona nyamu icio tuheagwo ni nyamu nini muno akorwo ni uragurita maratathi nduka inyanya ri muragurita maratathi nduka inyanya ri asampura goro uyu iri ari oya asampura ithatu ri agari akamenya kundu kwina ungumania uguo angirumirira ciothe na ndangihota tondu capacity ndakiri uguo na njira nguhi mwarimu mucwe ni atiriri abunge aituri magitikira kuruta wira ta uria methukirwo ni gatiba ri as an independent institution tondu matirutaga ta independent institution marutaga
tarĩ guoko kumwe kwa ruhonge rwa wathani na nikio magarimuragwo kugarimurwo na hau no hakiuma turuthendi nikio mekaga ati na ni magaga gutindika undu nigetha turuthendi tume nie ndingimehoka toguo horo wa KPC Kenya Pipeline ndingimehoka ati mararuta wigirĩrĩki ucio ni undu wa kiria kiu ni ukuona Adani twametoithurire moko-inĩ ma muruthi niki tondu twaugiriirie ithuothe aria moyo horo cio mari gakundi kanini makiuga kanyamwe ya tura eno no cio githira ukiohoka ugithira na privatization ri no ihotekeke na ikorwo iri njega ingikorwo tare na ungumania no na examples cia ku privatize tukona nyamu njega nyamu ta kambuni ta Safaricom yeko privatization ri ithitiguo twagire kwa hingukire maundu ma no nyambe njurie ureka privatization nyamu iri irarehe mbia itondu hari Safaricom wikianjia ri niguo yanjiriirie nginya iri na maundu ma muingi hari ka kambuni gatari kamenyeka getagwo Mobitel kamenyeka no mwene kumare muoyo na kare okuo ona rege matire muoyo no jiarwa ciao ire okuo no iraria anyway nituko tugicokereria thutha wa ihinda ritari haraya no ni wega tukumenyithia ati gukwa Inoro FM niturakwirira uhoro wa ngombo no iroka na andu meitaga Berry app riu ngithie thimu-ini yaku haria Google Play Store ni uku download Berry app ikoragwo ho nigetha igakorwo ni iraguteithura riria wina mathina muno makiria magukorwo ni unyiheirwo ni mbia na magakorwo magikuhe ngombo wona wathie thimu-ini yaku igira haria hari Google Play Store waigira hari Google Play Store ni ukuona app etagwo Berry wona waigira Berry ni ugukorwo kiheo ngombo no rikoragwo kiheo ngombo kuringana uria ukumona mathaa 24 gutire hindi utangitia ngombo ungikorwo ri thiini wa Berry app no kinyo ngikorwo ni uthagira M-Pesa tondu na watu gutumirwo mbeca ugukorwo ugitumirwo kugerera M-Pesa na njira nguhi ngucokerere thie thiini wa thimo yaku we ukoragwo ri na Android thimo ya Android na njira nguhi ni kuona handu hena Play Store ni ho ku download Berry app Berry yandikagwo BERRY wona waingira hau no ukorwo kiheo ngombo kuringana uria mugutwarana nao na indira yothe wi hau ndumiriri ciaku information yaku yothe ni ngitire tondu Berry app matingikorwo magithoma ndumiriri ciaku nawe mshujaa we murimi ukoragwo na maavocado ukoragwo na macadamia ukoragwo na iria umeragia urafatara ngari itangikoma kana ngari itangikorwo igiguconora watu akumiria magetha maku we nawe ukoragwo na hardware ni umagiria bao ni ugiraga mathimiti na indo ingi ta icio ukoragwo na kambuni urehaga mahiga urehaga kagoto urehaga indo ta icio muthikiriria cia waki no keuria ngari niriko tathikiriria Sifao Mobility ni makureheire shujaa wa wira kana njorua ya wira we mundu wirutagira wira na kio we murimi we mwene hardware we na biashara ya construction ta imagine ngari yaku ni the Toyota Hilux ithondeketwo ni kambuni ya Toyota na ni koragwo igitiria maundu maingi ni ya gikiro kia iguru na toguo tu igukinyanagiria ni tondu kana ikoragwo ikinyanagiria maundu maku ni tondu ni yakitwo undu ingiguteithiriria kuhota gukorwo ikiruta wira wega na igacokia mbeca ciaku ukwenda Toyota Hilux muthemba uriku ukwenda ya single cab kana ukwenda double cab ukwenda 2.4 liters kana 2.8 liters ukwenda manual kana automatic ukwenda 2 wheel kana 4 wheel drive kana ukwenda iriku Hilux ni njega tondu haririirio ni tondu wa mawira mothe ungitua kugura ngari na muthikiriria uthie fegi o iria uguthie ni ukuhota gukorwo kirugamiriro kimbeca tondu twina ngwataniro na mafegi maya mothe manene muthikiriria ugutigirira ati ni warugamirirwo gicunji kigana kuigana kwigirana Toyota Hilux ici nicio tugaga best deal muthikiriria wa Inoro FM sherera Sifao Mobility branch oyo the guothe bururi-ini no gena mweke oyo wa kwigurira ngari ino ya Toyota Hilux nigina umahurira kwitukira 0800723222 nudo horo makiria
muthikiriria weciria ngari ya murimi, weciria ngari ya wira, wecirie the Toyota Hilux kuma kuria Sifao Mobility. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa kuyora njũria ciatigara rĩu ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 ũikare hakuhĩ na thimũ yaku no nĩwe ũgeretie we ũingĩrĩte kwa Rebesha no ũkorwo na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi nuthu milioni. Nĩ waigua nĩ twetera mũndũ ũgwĩtwo wa Karanja arĩ kũrĩa Naivasha na nĩ itũra rĩa Nyamathĩ na arĩithagia ng'ombe, ũngĩũria wa Karanja ũrĩithagia ng'ombe na angĩkwĩ na thirĩ waku rĩu thiũmwĩtie tondũ nĩ amũkĩrĩte 100 rĩa mbere nawe hena nuthu milioni. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio na ũkorwo wĩna ũngĩkũkwenja nĩ ũraigua tũngĩhota na we nĩwe ndĩratũma harĩ thimũ yaku uthiĩ tarĩ kũhũra ũrahũra hinye *272 *1 hash *272 *1 warĩkia gwĩka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra wĩkĩre pini kuma hau weterere thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 13 twahota gũgwĩtĩra ciringi nuthu milioni na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Hau noho ndĩrenda gũkwĩra no nyite wega ũhoro wĩgiĩ andũ metagwo Berry app. Nĩ kũrĩ mũndũ wa njũria atĩ app ĩyo ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Berry app. Berry yandĩkagwo BERRY, ĩyo nĩyo Berry yandĩkagwo guo. Berry app nĩ harĩa ũngĩkorwo no ũhote kũheo ngombo na ngombo ici ũkũheo hau mathaa 24. Rĩu ũngĩkorwo wĩna thimũ, tũraria ũhoro wa thimũ ĩno ya gĩcicio, ũgũthiĩ harĩa ha Google Play Store. Hau nĩho ku download app ĩyo ĩtagwo Berry. Kuma hau ũngĩkorwo nĩ ũhũthagĩra M-Pesa, nĩ mũgĩkorwo mũgĩtwarana nao na no ũheo ngombo cia ica ikuhĩ ũkorwo ũkĩrĩha na mweri ũmwe. O ũrĩa ũrathiĩ kũrĩha, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, noguo ũrĩkoragwo ũkĩheo ngombo makĩria tondũ Berry marakwĩra more cash, more life. Eheria kĩgio rĩu na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ atĩ ũkiuma gwĩka shopping. Maũndũ makĩhũthire na njĩra njega. Oya kanya gaka rĩu ũgũre kĩndũ gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa no gũcagũra Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhe nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200. Angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi ũgũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Nĩngwenda kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe rĩu kwa andũ megwĩtwo MyMobi. Rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ nĩ akũrwara, nĩ ũkwenda kũrĩha nyũmba, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ kana ihenya kwanyu gĩcagi kana ona thibitarĩ, angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tatega gũtũ gwaku rĩu mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtikoragwo maratathi atĩ ribaro payslip atĩ nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikoragwo mũcara-inĩ waku mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie o ihinda o rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, mbeca ici ciraingĩra thimũ-inĩ yaku, hinya *531# oro rĩu tukusort. Tugaga MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Hinya *531#. Reke tuikĩrie mũthikĩrĩria tucokererie tũke tũrĩkie na Benjamin Wangari. Ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũmĩtaga ritho rĩa mwandĩki arĩ kahinda kega gaka. Promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka.
reke tuthie kwa mbere app kamuira thomete muria tuhaririirio ni muhia wa maina ikihanda wega thaa 3 cia rucini na nä makiuria gä ũranjũria kĩgiĩ mbere app nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno na nĩkĩo ndĩrenda ũkorwo ũkĩnyita. Ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku, wona waingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, we mũno makĩria ũngĩkorwo wĩna thimũ ya gĩcicio nĩwe tũrabatara mahinda-inĩ maya, ũthiĩ harĩa handĩkĩtwo Google Play Store. Wona waingĩra Google Play Store, hau nĩho ku download app ĩtagwo Berry app. Berry ni B-E-R-R-Y. Wona warĩkia gũkorwo wĩna Berry app nĩ kuga no ũkorwo ũkĩheo ngombo nĩwe ũhũthagĩra M-Pesa, tondũ ũgũtũmĩrwo na M-Pesa na nĩ ũgũkorwo rĩngĩ mũkĩaranĩria nao nĩgetha ũkorwo nĩ warũmĩrĩra mĩtaratara yothe na ũmenye ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Berry app ndũgakorwo ũgĩtigĩra ũndũ oro wothe atĩ message ciaku no ikorwo igĩthomwo kana ũndũ ta ũcio, na haha ngagĩkwĩra ũngĩkorwo wĩna ũndũ wa ngaheha tarĩu nĩ ũrenda mbirũ rĩngĩ ya thibitarĩ, harĩ bithi nĩ twanjĩtie gũkorwo nĩ tũrarĩha bithi rĩngĩ harĩ nona nĩ ũrabatara irio cia na ihenya, haha nĩho ndĩrakwĩra Berry app ĩho nĩ ũndũ waku. Ngũcokerere, ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, wona waingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Play Store download Berry app na ũhoro waku nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. muthikiriria reke nyambe nguthomera maria tuhaririirie kihanda wega thaa 3 rucini, nona tikihandaga thaa 3 rucini no gukutwara kuria kwa andu megwitwo mobility Sifao Mobility. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Kieha thutha wa mutumia umwe na mwari gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Njoro Naikuru, Kenya gutariria matanya mao mbere ya Ruto na Odinga kugumithania abunge a miaho ya kiuteti, na hujia dini ya kurino mwena wa girigiri kuhinyiriria rumiriri ao marugame na thirikari iria irathana. Macio mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa 3 rucini na muhia wa maina. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Na rĩu nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Njorua nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra na kĩo. Njorua nĩ mũndũ nĩ mũrĩmi ũgĩraga iria rĩake, nĩ agĩragĩra ng'ombe ciake mahuti kana nĩ hay kana nĩ silage aragĩra agoka agathika. Nĩ mũndũ wendagia makorobia make na indo ingĩ ta icio, nĩ egũbatara ngari njega, ngari ĩtangĩmũconora, ngari ya kũmũrũgamĩrĩra wĩra-inĩ wake. Na nĩkĩo tũrauga ũhoro wĩgiĩ the Toyota Hilux. Shujaa nĩ mũndũ ũkĩraga tene kwĩyethera, no ngari yake nĩ Toyota Hilux. Toyota Hilux muthikiriria thondeketwo ni Toyota, nekoragwo iri na gikiro, nekoragwo we harĩa uri no wehocie harĩo. Performance yayo ni njega muno na no ũcarie kana 2.4 kana 2.8 manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Toyota Hilux ni ya kuruta mawira mothe. Nikio turakuririkania ati twigwatanĩro na mabengi mothe gutigĩrĩra nĩ wagĩa na ngari ĩno na njĩra ĩrĩa njega. Wona waguthuka kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo branches cia Sifao Mobility, nĩ ũkũhota gũkorwo kĩrwo ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩinũka na ngari ĩno. Best deal in the market. Muthikĩrĩria namba nĩ 0800 723 222 0723 0800 723 222. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na mbeo nĩ njega. Wenda ngari ya kũruta wĩra na ngari ĩyo ĩtagwo Toyota Hilux. Benjamin Wangari harĩ mĩario araririe mũthenya wa ira na mũndũ ũgwĩtwo mũthenya wa Saturday weekend, minister wa ũgima wa mwĩrĩ
Tukano reguro raugire Eden Duale no horo shuno rakire ado aingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ateti ya ngũĩ na nĩgũkoragwo na nyamũ itongoragio nĩ etagwo mũthuri ũrĩa Samuel Kobia nĩ nyamũ ĩngĩ nawe ĩtadũtĩkagĩra yagĩrĩirwo kwehekorwo yeheretio kana ĩcirĩrio ndũngĩ tondũ yagĩrĩirwo gũtũma ithuothe ta Kenya tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki wa gũtĩana na kumenya ati toria gatiba yathanite ati no wikare handu hothe ungivatara thiini wa itoka cia bururi wa Kenya na nduri mundu wagirwo guthutukania ndwagirwo guthutukanio kirangi kana kinduriri na ithui na tugiagwo ni andu matakinyite ngwira matikorwo makinyite ngirigana rimwe ateti nio matugiaga na nio mathondekeirwo ruhonge ruru rutari magego ni ngurikana hindi mwe rwagurite indo nyingi muno cia gukapcha miario na tutire tuona matwarite mundu igoti no summoning mekaga na hingo ciothe ria mareka summoning matirutagira mundu wothe we mwena wa thirikari na ti thirikari no ya William tu ona thirikari cia hau kavere atetiri ni twagirirwo ithuĩ ta Kenya tondu maumaga thiini witu tugie na muonere ungi wa maundu nigetha mutetiriria araria miario ya kunyararithia ruriri runa gutomithia andu agicigo kina ni uru muno angikorwo Jeff we niwe uhitiirie na nie ndi mugithi na wewe mugikuyu ndiagirwo kuga ruriri rwa gikuyu ni ruhitiirie njagirwo kuga Jeff ni ahitiirie riria teti na nikio ngui cionekanaga riria teti marokanirira morotithanitie mundu muna na ruriri rwake kana morotithanitie mundu muna no horo-ini wa gicigo kiria umite ni gutuhitiria muno for instance hindi da William president wa bururi araugire ni wega andu akiria akuma ruongo rwa bururi maheo ivande mate gutinda magithenio ri guthurimwo ri tutiragirirwo kuga atiriri andu a rugongo rwa bururi ri nio Al-Shabaab uguo Al-Shabaab ni mekuingira ndumiriri no itumwo undungirwo atiriri nima andu acio kuringana na uria ndanaigua andu aria manathana ri na mundu anathaithia muno horo-ini wa mwathanire administration etagwo Joseph Kaguthi ni arutite wira ucio ihinda iraya muno na ni andeithagia kanjira atiriri ungithie na kuria rugongo rwa bururi ri andu aya ni mahanaine akuma Shumari na guku ni amwe ona ni cousins real cousins tika cousins cia giuteti ni real cousins nikio mundu etagio uhoro-ini wegi kibandi giake na gathurimo kuna kana we ni wa guku ni tondu guku gwitu ni kwegega gukira Shumari uguo andu ni matikaga advantage magoka makoya ibandi citu na passport citu makahota guthie nja uguo tutingiratomithiriye Shumari uri wothe tungiratomithirie mibango na mitaratara turie president atiriri mitaratara ni miige wega ati gutikugia na gitoi gwikwiyoera uhoro wa kibandi gitu riu naho haha ri uhoro wa Duale ri araragia uhoro ati wa entitlement ati kuri ruriri runaro igwikaga niruo rwina entitlement ati niruo rwene niruo ati hatari mundu wao hatiri na undu rathi na mbere bururi-ini miario ni miario miuru ni miario ya kumenithia andu agicigo kina kana ruriri runa na ti miario yagirire ni kuririkana na ni nyenda gukuoti undu wi muoyo ni ndenda gukuoti undu tai na kuri uri hindi imwe ya campaign ya matete muno gatagati ka wiri ka mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Amolo Odinga Uhuru Muigai wa Kenyatta hari mundu wa muteithirie kana giteithio ni roho wa kwao akiuga atiriri ithwe nie ta Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndiragio ni ruriri rwa Ajaruo ndiragio ni mundu umwe ura tutaraigua na mitaratara-ini ya mwathanire kana maundu maria mangikega bururi uyu na mundu ucio etagwo Raila Amolo Odinga wekiumbe ta mundu Duale angikorwo ni aragio ni Gachagua ni Rigathi wa Gachagua ri ni atige kuga Agikuyu oige atiriri tondu tutiri akegu muno
Gachagua ri ni aratutanga na nini njugaga uteti ukihurwo no rongorerio atetio ene macokanirie ri ndiri na bara no riria maraingirania ruriri ri ati twirane ati ruriri runa rwa Matiang'i tondu gutire muruta umite ruriri runa na gutire mahitia guciarirwo ruriri runa no ni hari mahitia na giconoko kuri atongoria kumenithania nduriri no igwite kamuketi ningi ugite ati ni ekuoya Bogoti tondu Bogoti ni cioikaine karu hau niko kaega ni igwite Bogoti ati tondu ni moe uhoro wa mirani ri ni ekumarehe Nairobi amarehe Nairobi nigetha mang'ethane na andu a mirurungano mundu ucio atwira atia andana twira uhoro wa andu ega a Bogoti atwira uria ngimahuthira taitoi cioke citharure muturire wa Nairobi ni undu wa mirurungano uguo andu ta acio ni magire gukumithio na thirikari na honge cia thirikari iria turihaga na mbeca citu ni magire gukinyukageria andu ta acio makinya mundu agatariria makiria tari ugithikiriria Rigathi wa Gachagua hindi no araugire ati kuri na president Shemani na itoiri riria rero ni mukomeni ati ni ekwendwo andikithie ndumiriri I have no problem ni andikithie ndumiriri tari tondu arauga ndu aigirira no ndakagiritanio ati ni tondu ni mugikuyu ni agiritanio ni tondu ni muteti kiumbe uguo uhoro wa ateti na aria mange matoria thengia ya honge cia kurora maundu ria magiri na kuringana na watho aria mangitoria ateti a muthemba uyu ni ithui a Kenya mundu tocio agetho tongoria uri uraria maundu macio ri tukamenya athi gwetho tongoria wa muthemba uriku eguturoria naku na ri onari ndeto ino tukiaragia ri ni kuri mundu riu ungitikira ku invest tariwo nawe kuri kundu riu thaicio tangitikira kugura mugunda akiri niguo na gukire andu marendia migunda matiganite kuria maraigua makaigua guku ni kweu wakamuira miaka iri yu ndungiamba kugura kuri mundu wina tubeza twake ndakwamba kuigithia ameterere miaka ino iri oni uria guguthi riu ino ni ndeto ya kunina bururi na dress na bururi ni urabatara investment nyingi muno mbeca ciekirwo thiine wa maundu matiganite na ngeciria president tondu ni araigwo guo ri ndiukani we ni ari aruta ndumiriri ya kuonania riu ni turathie muno anga ndimeiguite ndo ni ngoretwo migunda-ini muno nderigite kuruta ndumiriri ya muthemba ucio ya gutomithia atongoria a muthemba ucio tigane no ya ungumania ararutire na turahahuka ithuothe ri nderigite kuruta na njetere Benjamin utana thina mbere tondu ni kuri ni wagwete hau hand orurire rwa Sumari na ndingi ni ngoretwo migunda-ini muno mwina Jeff no munjire ndiukana ni ndaiguite andu makiuga ni kuria kwa ruthingo rume kuria Mandera ruikurukio uguo rutugayanie na njira njega tari ungithi Palestine na Israel ni kuri kundu kuraga ruthingo hasa ndoe kainge border cia bururi itire handu ona rugamite ndungirugama ndungirugirwa mwaka rugiri ru ni rwathirire rutiakirwo ruhana ta ruria rwa Trump rwa Mexico rutiakirwo rutingiakika mucwe mundu ucio uga ni turabatara kurora ruthingo rwitu ona tutakiri na mbia cia kuigana kumonita ruthingo ru kana muhako ucio wothe tondu muhako uri witu munene ni gatagati ga ithui na Sumari uguo ucio nduri wakinyanira na ndugukinyanira na ihenya kwari ndi ya thirikari ya mugathi Moi wa Kibaki tari for instance ri nona ni kureriwa ungumania ya andu megwito CDF kwina thina ithuiri tandikia mohoro ri ndo tugukurio ni kaundu karia karoka na ihenya no guo wa Kenya uhoro wa CDF ri akiri ungumania munene muno nikio abunge maregaga nayo tondu ni matiro mapatroni no gutire kaundu kangihituka patroni atoi na hitukie na njugaga ni tiga mundu gwitwo Ndende Nyoro ri na nigutura ndimugwetaga ri unyonagie CDF no irute wira ri aya gigutire mundu unyonetie uhoro wa CDF tari gutirari na kanyamu kararutirwo ati karauga Ndende niwe wa mbere murutire-ini wa wira acoketwo ni Babu Owino ni riria urarutithania na andu wira no ni tukwendwo ta a Kenya tugika auditing ativaga 2010 twike auditing utongoria witu kana ni uratuteithia ithui na guteithio ti mundu ateithio Jeff ati ne ciringi 5,000 ndirakugira mukeria muno na mukami muthenya wa ira ti uteithio we
ni uteithio kirio rimaga kione mbeca uteithio oro-ini wigie urimi uteithio oro-ini wigie SHA kuruta wira ucio niguo uteithio mundu wa tukiuga ati mateithania agaiciria ati muka agitwaro thibitari no athie kwa mubungi agatwaro thibitari ucio tiguo uteithio turongoragiria nekio yes he muthuri munata wakwa muno tuthikagiriria wa kuria Meiri ugwitwo Peter Mutura niguo angimugweta muno ni aratigirwo ni father in law Alexander Mwangi Githanda na agathikwo haria Gacege kuria Gatundu North. Pole sana. Ni wega muno riu thaa ithatu niwe ni yakinya kuonania riu ciatigara ndagika 55 tugwitire ciringi nuthu milioni ri ni ro ithaa riu ria muico ria kugeria na nuthu milioni yahota gukorwo ire yaku. Muya wa Maina agituthomera mohoro riu ya thimu yaku we kwa njuraigwa no ukorwo ni uraigwa kaundu karakwira no uhotane nuthu milioni oya thimu yaku thie hari ohuragira hinya star 272 star 1 hash hana tare kuhura urahura riu menya wina ndagika 54 no tugwitire ciringi nuthu milioni star 272 star 1 hash thaa ithatu hitukitie ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Keha thutha wa mutumia omwe na mwari gukwira mutino-ini moru wa barabara kuria mwena wa Njoro na Ikuru. Kenya gutariria matanya mao mbere ya Mugathe Ruto na Odinga magomithanĩtie ambunge meho yao ya kiũteti ũmũthĩ na hujia dini ya Korino kuria Girigiri marahinyĩrĩria rumĩrĩri yao marugame na thirikari ĩno ya gatano ĩrĩa ĩrathana. Sisi zote ni jamii moja, ni taifa moja, tukae kwa amani, tushindane mambo ya siasa, mwenye atapata tumsupport, mwenye atakosa angoje, Mungu atamsaidia siku nyingine. Nesalimishe twananirie nao nigetha horo cio thire tutanameka maundu maria marekwo ni andu nao ni mareyonera angi maria nyeki angi makahurwo ni njuki angi nyenda na yaro mera cuwe kahutia thi. We will be able to move beyond 2027. Acio mathie mathiko mage siasa muga ukoro na opposition ni gweka butakorora thirikari kuriere kaega makamira kuriere kauru makamira no opposition kunyitana na thirikari kuni kura gatiba ucio ti undu mugeni na ti undu tutoe na ti undu tutetereire no ati ni ati marathi gwikanira mbete tondu already ni moranirie tene riu ni mbete marathi gwikira. Roshine Rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi notana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na andũ erĩ a bamĩrĩ ĩmwe nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrũki barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Pwani gũthiĩ na ici gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na Ikuru arĩa mareoneire mũtino ũcio maroiga ũrahanĩkire thutha wa ngari nini ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩratwarithagio nĩ imwana igĩrĩ gũte mwerekera na ĩragũtha nduthi na gũcũngĩrĩra ikuũ cia erĩ acio. Arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa arakuire hau nake mwarĩ agĩcoka gũtorio nĩ nguraro na arakua agĩkinyio thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Ũhoro makĩria ũroiga mũtwarithia wa nduthi onake aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ o ĩyo ya Naikuru arĩ na nguraro njũru rĩrĩ borithi marĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria. Ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kuma gũkũ mũciĩ wotugi notana kuri bamĩrĩ ĩrĩa ratũngirwo nĩ mũtino ũcio. Tũingĩre ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa bũrũri Mugathe William Ruto hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM
Raila Odinga umuthi niguo maragomithania giikaro kia hamwe kia bunge na maseneta a ciama ciao guku mucii wa Nairobi ni giikaro kiria kirigirirwo gucirira unyitaniri gatagati ga ciama icio kiria kirathana hamwe na kia mung'ethaniro na uria mekurutithania wira na gukinyaniria ngirimiti iria ikiranirwo kirore nyumba-ini ya micemania ya KICC. Athathauria maundu ma kiuteti Profesa Gitire Naituli na Profesa Hamani Manyora moigite kuri uhuthu Ruto na Odinga magathie ithurano-ini cia mwaka wa 2027 mari ngwataniro. Joel Kimani wa Njuguna ni ararikirio horo uyu. Gikaro kia hamwe kia abunge hamwe na atongoria a ciama ici cieri kirurumurite ndereti hiu gatagati-ini ka Kenya hamwe na atongoria ngurani. Athathauri a maundu ma uteti makiuga gikaro giki kia guthiminda kihiko gia kiuteti gatagati-ini ga ciama ici igiri. Aya ni athathauri a maundu ma uteti Gitile Naituli na Haman Manyora. Ruto and ODM will very likely go together in the 2027 election. Very, very likely. And therefore, it's important for them to start putting their members of parliament together. They are working together. All pretext has been thrown out of the window. Now they are coming up in the open, saying, look here, gentlemen, ladies and gentlemen, we are working together. Oho, athathauria ya maugite mucemanio-ini ucio amemba aria makoretwo makiregana na mibango ya kihiko gia ciama ici cieri maya gwikora haceke ona kana mahamurithio iturwa-ini iria manyitiriire. Turumu ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. You can imagine the kind of situation Sifuna will find himself in. I think they want to bring this thing to closure. They want ODM going forward to speak with one voice. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nao a Kenya makiuga ni metereire kuona maundu maria mekuiguithanirio giikaro-ini kiu na hihi kana ni makuguna mu Kenya na kana mabataro ma a Kenya ni mekuigwo mbere. Ucio ti undu mugeni na ti undu tutoe na ti undu tutetereire no ati ni ati marathi gwikanira mbete tondu already ni moranirie tene riu ni mbete marathi gwikira gwakinya 2027 ri kiria tukarwa tutikarora mutongoria ati atwire turore na guku andu ni mathomete na ni mohigite tugakorwo tukirora scorecard na tugakorwo tukirora utongoria wa mundu miaka 5 kana ni kuma MCA kana ni mubunge kana no ginya president tukarora scorecard yake aheo kura kana imwo kura. Oho ni mucemanio uria utanyitwo kurehe mwigariurire mweru wa uteti bururi-ini oriri atongoria amwe a ciama icio cieri makoretwo makiregana na ngwataniro ya ciama icio hamwe nao ari mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ndiye njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuwa matura-ini a Kenya ni matariirie matanya mao mbere ya giikaro kiu kia bunge na maseneta a ciama cia UDA kiria kirathana hamwe na kia mung'ethaniro kia ODM kuria Kirinyaga. Aikari maugite ikinya ria thirikari kumeria mung'ethaniro ni gukiruka gatiba na gutiga muingi wa bururi utari mumateteri. Maroigo nyitaniri gatagati ka mugathe William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni kionereria marorete kumba ngwataniro njeru ya kiuteti tugithi ithurano-ini iria ciatigaria miaka 2. Johnson Mureithi ni ararikirio horo uyu. Tweciragia ODM ni andu makoragwo magitetera maundu megi mwananchi wa kawaida no ni turikitie kumenya ni andu metagwo opportunists acio mathie mathiko ma gisiasa ni mwingi bururi-ini uria wari na mwirigiriro munene ati gutiri bindi ona imwe kiama kia ODM na kiama kia UDA gakorwo gikirutithania wira kuringana uria mutongoria wa bururi William Ruto akoretwo akiaria thutha wa githurano kia mwaka wa 2022. Naambia hii serikali ni ya mahasla, hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8. Nyagia mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga vindi ni akoragwo akaigiro nginyagia mitego thiini wa thingira wa iregi ona ringi gukorwo agita muganga. Kitandawili tunamjua ama tumjui? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Refer to me as Pio Kitandawili ati mganga and all those sort of things. Waganga ni watu ambao wanatibu watu.
no thutha wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM gũkorwo makĩrutithania wĩra, ũndũ nĩ ũkoretwo ũgĩkenia mũtongoria wa bũrũri na njĩra nene, na mũthenya wa ũmũthĩ ambunge arĩa mathurĩtwo na ciama ici nĩ matanyĩte gũkorwo magĩcemania, gũkũ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka akiuga gũcemania kwao nĩ kuonania gũtirĩ na mũng'ethanĩro na kwĩna bata kĩama gĩake gĩkorwo nĩkĩo mũng'ethanĩro. Ndio baba juzi akanipatia hii squad ya kutoka huyu Mbadi na huyu Wandai na ule Joho. Ameitwa on Monday for a joint parliamentary group meeting. Nasema akifanya hivyo, huyu Mheshimiwa Robert Mbui is a deputy minority leader. If now you go and do a consummation, there's such a thing in law as consummating a marriage. No mwingi na makiria mwena wa Kirima no uthiete na mbere na kwĩyũria ciũria. Rĩu wona manyitana ũguo manyitana nĩ twarĩkia kũmenya Raila ona ndangĩtũteithia na mũingĩ wa Kenya rĩu nĩ ũmenyete Raila ndangĩteithia mwananchi wa Kenya, wĩra wake no gwĩtetera we mwenyewe kwĩhũrĩra mũcumarĩ wa mũico. Wiki ũyũ wa magegania tondũ rĩu Raila atũrĩte augĩte Ruto nĩ mũbicandi, nake Ruto nake ugaga Raila nĩ muganga, tondũ andĩki ma gatiba kĩrĩa gĩatũma mandĩke ũkorwo na opposition muga ũkorwo na opposition nĩ gwĩka bata thirikari no opposition kunyitana na thirikari kuu ni kura gatiba amanyitanite moke mamine bururi uyu witu maure uthire tari ungirora muriithi kuma opposition yanyitana na thirikari kiromo ni kiagwire thibitari cito ni ciagwire guti wira urutikaga niguo cio ni mambirie kurete indo cia nja ni undu kira mena batanakio ni biashara. Mwananchi wa Kenya niwe opposition against the government. Andu amauti Kenya turi a Ngai na tugutura turi a Ngai na Ngai niwe tutongoragia. Riboti ino Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Ihinda-inĩ rĩu nake seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ yumĩrĩtie kĩagithia kĩene gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩtĩtio nĩ atongoria anene a ciama cia UDA na ODM arĩa megũkorwo makĩgomithania ambunge arĩa marĩ rungu rwao gũkũ Nairobi. Mũrango aroiga ikinya rĩrĩ ona nĩ rĩa gũtukania Kenya, kuona ambunge amwe arĩa mathurirwo marĩ mwaho-inĩ wa thirikari rĩu nĩ maikĩtio nja, na mũno arũmĩrĩri Rigathi wa Gachagua na arĩa matetagia thirikari kuma kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro rĩu makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari. Ũmũthĩ kuona PG nĩ wĩtagwo parliamentary group ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ President Ruto na Raila Odinga. Parliamentary group nĩ mũcemanio ũrĩa wĩtanagwo nĩ president thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana ruling coalition kana ruling party, nĩketha makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ya thirikari kũrũmĩrĩra manifesto ĩrĩa metire nayo kura. No ũmũthĩ nuthu ya thirikari nĩyete gũkorwo mũcemanio tondũ nĩyebana ta mũng'ethanĩro, naguo mũng'ethanĩro nĩguo thirikari-inĩ. Rĩu kuona mũtukanio ũtiũĩkĩine kana nĩ mũng'ethanĩro ũrathana kana nĩ thirikari yathurirwo nĩ andũ ĩrathana. Thirikari ĩkwĩbana ta gũkĩa mũkona ngite, ndũngĩmenya gĩtina nĩ mwena ũrĩkũ na kĩthethwa nĩ mwena ũrĩkũ. Koguo ithuĩ no gwetera maumĩrĩra nĩ ũndũ mũno we watuĩka ũbana ta mũng'ethanĩro kana korwo nĩ ũraria maũndũ arĩa thirikari ĩtarenda kũigua, we nĩwe ũratuo mũng'ethanĩro. Koguo officially mũng'ethanĩro ũrĩa ũbana mũng'ethanĩro ũtuĩtwo nĩ thirikari ũkorwo nĩ party ya thirikari, nayo party ya thirikari ĩrĩa ĩrũgũra thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩgatuo nĩyo mũng'ethanĩro. Koguo nĩ wĩtagwo mongerero ĩta mũbii ĩkũmagĩra kwao ĩgakũmĩra kwa nĩimbe ĩtemenyekaga nĩ ngithe ya mũthemba ũrĩkũ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩ ũteti-inĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere kwerekera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua akiuga ũteti wake nĩ wa nyamũkano. Kindiki aroiga Rigathi arĩ na itemi harĩ gũthugunda mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kũgũmĩra bũrũri mweri-inĩ wa gatandatũ na wa mũgwanja mwaka ũyũ, na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia makũmi ma Kenya na indo cia mbeca nyingĩ igĩthũkangio, gũkũ angĩ magĩtigwo marĩ na nguraro. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ oimĩte Amerika kũrĩa ararĩ icera-inĩ rĩa makĩria ma mweri mũgima. Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia makĩria. Ũthũ wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kindiki akĩagithia kĩene Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte athiĩte na mbere na kũhĩtithia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano, so ule mtu akafukuzwa. Sio mimi nilimfukuza, alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwende kabisa. Munini wa president augĩte muoroto wao wa gũthiĩ na mbere na kuha mũingĩ gũkamahe itĩna rĩa kerĩ nĩguo mahote kũhingia cioneki iria ciothe mamerĩire, akiuga ng'etheri yao matirĩ na kĩoneki oro gĩothe kũrĩ bũrũri. Bado hajapiga race gari yake ya campaign.
Saa hii yako busy, yako kazini kufanya hii mambo nimesema. Wacha kampeni itanwe, William Ruto atoe suti, aingie kwa kiwanja kuomba kura. Hao watu wataona fire. Wewe mtu ya quarter term, utaambia mtu amefanya bunge 3 terms, umwambie nini? Wewe mtu ya quarter term, utaambia William Ruto amekuwa deputy president 2 term, utamwambia nini? Mwena-ini wake Gachagua na uria ukoretwo ari icera-ini ria mieri iri bururi-ini wa Amerika atanyitwo kuhunduka guku bururi-ini muthiini wa kiumia giki na athiite na mbere na kampeni ya kuria a Kenya gugatigirira thirikari ya Kenya Kwanza ya tungata o itina rimwe. Munasema ni 1 term. Ataenda 1 term. Sema 1 term. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Gachagua arahunduka bururi-ini riri honge cia kiugitiri imung'etheire thutha wake kwanirira thirikari ya bururi wa Kenya ikoretwo ikirutithania wira na itoi cia Al-Shabab akietwo gukandikithia ndumiriri wona acoka bururi-ini. Ihinda-ini o riu maya maroka riri amwe a atongoria monekanite guthonjera aria marokirira Gachagua hamwe na ruriri rwa Gikuyu uria wari minister hamwe na mutari wa president William Ruto niwe Moses Kuria kuhitukira ndumiriri yake mitambo-ini ya ukinyaniria akiorota minister wa ugima wa mwiri Aden Duale uria muthiini wa kiumia kiu urokiriire Gachagua. I want to tell you regarding Gachagua from Barabara here. The days of entitlement is over. The days of entitlement that one community is more important. Maya mothe makiguria feji ingi ya uteti guku bururi-ini, uteti uria utanyitwo kuririmbuka ona makiria riri kampeni cia ithurano nini itanyitwo kunyita thinga. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Gikundi kimwe kia hujia dini ya Korino ni maniriire murugamo wao makienda rumiriri ao marugame na thirikari iria irathana makiaria kuria mwena wa Girigiri matongoretio ni Muthikabu wa Isaki Ngogi moigite no meguthie na mbere kuhoera urumwe na thayu wa bururi mbere ya ithurano iria itigaritie rungu rwa miaka iri itafanio. Ni Robert wa Maina uri na riboti ino. Mwena wa Girigiri guku kaunti-ini ya Nakuru ni kuwa hujia makanitha maya ma Israel Assemblies of Kenya marari na ngwataniro ya kibururi kuria thutha wa mahujio mao macokete kuruta mwerekera wao wa kiuteti makiuga matirenyenyio kurumirira thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto. Njĩtagwo Bishop Isaac, National Coordinator o Israel Assembly of Kenya, na ndĩrenda kuga atĩrĩ ithuĩ tũrĩ Akorino tũkĩte haha kuga ithuĩ bũrũri witũ tũrahoya thayũ, tũkĩte haha tũkĩenda ũrũmwe wa bũrũri witũ, tũkĩte haha tũkiuga atĩ mũthamaki ũyũ twĩ nake, atĩ tũkĩte haha tũkiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũtarĩ thayũ ti bũrũri. Ithuĩ tũrĩ mwena wa thirikari na nĩ ndĩrahoya kũrĩ mũthamaki na atongoria ake, nĩ tũrenda gĩthomo kĩa mahoya na atongoria ake arĩa marĩ nake nĩ tũramenda nĩgetha tũikare thĩ hamwe tũtwarithie ũhoro wa kũhoera bũrũri ũgĩe na ũrũmwe na ngwatanĩro. Ũguo nĩguo tũkwenda. Athikabu aya maugĩte thengia wa gũkorwo kũrĩ na moritũ ma kĩwonjoria bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi kĩao kĩũmbe gĩa kũnyita thirikari mbaru hamwe na thiriti ya thirikari ĩno gũkũ magĩkũmithia mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Nĩ tũra support mũthamaki witũ His Excellency Dr. William Samoei Ruto rĩu ona ihinda rĩa gĩthurano kĩrĩa kĩrorete gũka gĩa 2027. Mũrũgamo witũ tũrũgamĩte naguo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Wa mbere ta atungati a nyũmba ya Lawi nĩ twĩtĩkĩrĩtio na tũhetwo watho na twĩna obligation nĩ twathĩtwo tũhoyagĩre arĩa marathana na ngoria atĩrĩrĩ ũngĩhota kũhoera mũndũ ũtara support atĩ. Athĩnjĩri mathuragwo nĩgetha makaruta wĩra na thirikari kana na mũthamaki. Koguo athĩnjĩri bũrũri mũgima mũndũ wothe wĩna kĩrembo itĩrĩirio maguta atĩ ũtire thirikari, tũtirĩ na thirikari igĩrĩ, twĩna thirikari ĩmwe tu ya mũheshimiwa Samuel Ruto, nowe twĩnake ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩu rĩngĩ ũrenda kuga rĩ reke rĩgakinya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Werie no neseseni ya utugi notana. Inoro ene inoro. Osio de ore inoro no tu agia to yo. Isiti budini.
uri nutoi Inoro Inoro Musie wothe uri Inoro ndutugagia tuyo. Good morning. Riu ari weno ihandite wega thaa ithatu na ndagika 20 thaa ithatu na ndagika 20 ni kuga riu watigaria ndagika 35 thutha wa ndagika 35 bururi wothe naguo wa Kenya urugame warugama tugwitire ciringi nuthu milioni. No imagine mahinda-ini ta maya tugigwitira ciringi nuthu milioni. Ni wega ngwire ati nuthu milioni nduhotana utangikorwo geretie na riu wina ndagika 34 cia kugeria. Oya thimo yaku thie hari uhuragiro hana tari kuhura urahura hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wona warikia gwika uguo riu ugamugere wa wetereri no gikoguo menye tokinya uhotane tondu ni wageria no guti undu kungiuka uhotane utageretie. Good morning. Manuthuka maritha enenie waunithiangu wanyenjithia mitaro na mukagua kirimaga. Manuthuka maritha enenie waunithiangu wanyenjithia mitaro na mukagua kirimaga. Manuthuka maritha wanyingata iganjo wanjikia ngambaini ati tondu baba ndariho. Manuthuka maritha wanyingata iganjo wanjikia ngambaini ati tondu baba ndariho. Manuthuka maritha wambutithia wira na tiko yanjiete isya na ithomithio nu. Manuthuka maritha wambutithia wira na tiko yanjiete isya na ithomithio nu. We manuthu na maritha wambutithia wira na tiko yanjiete isya na ithomithio nu. Kenywa maroigire manuthuka maritha maritha narua tuthie ni uguthie weru rimbogo. Kenywa maroigire manuthuka maritha maritha narua tuthie ni uguthie weru rimbogo. Werira guciara kana werira kuria manuthuka maritha na kuria ni kuorianda. Kamuira tuthiete kuria kwa kana tuthiete kuria gugwitwo mwena wa Masai Mara. Reke mwarimu atwire ona njira nguhe muno Masai Mara tuguthia atia na tugwibanga ati nigetha tuke tuthie tunywe kinyuo kia Pepsi, kunywa airtime na Pepsi. Reke tuthie kuria mwena wa Masai Mara. Kiumia kiu kirathirire ni ndiraririe na andu aigana na gakundi kando aria maratwaritwo ni View Travel kuria Masai Mara na ni maranjirire ni maragomanire na nyamu mithemba itiganite na ingia marakorwo magikenerera muno gukorwo mathiete Masai Mara. Hihi ni wamenya umuthi ni Jumatatu na githomo gigacokwo Jumatatu. Hihi tonga ndutwarite ciana ciaku Masai Mara na riu ni hindi ngati ire kuo, ni hindi wild beast ire kuo. Riu ndenda ukuhe mweke uyu na kwaraniria na andu aria marakubangira rugendo ro kuma hario ri mukarikanira magakuoya magatwara Masai Mara kugathii ugakena muno ukiona ndia nyama orondo mwe na ndia nyeki ametagwo View Travel. View Travel magutwara makubangire ogoni ukwenda guikara muthenya umwe 2-3 no magukubangira na namba yao ni 0703254254 0703254254. Niguo na niye gukurikania ati murutani ndoe atiri wina mwana winake urenda guthukio cukuru rucine. Niguo ta uguo tu ni uragirirwo kamurigo handu na kaingina kaingine wikoraga wi handu haceke muno tondu rarigo no cio gutuma tari uri ndio kanonete ngari haha yandikitwo We Go. Yes, ngari ya We Go ri ungenda gutwarwo wira-ini kiwanja-ini kia ndege, ungenda guthukuo mathaa-ini ma utuku kana uri mihango-ini yaku, riu turakunegereria We Go. Ni njira njega thurime na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati
Gakuonjorithia mwaka uyu ni ukujua manuthuka marithae twakuheire njiriku ukirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukujua manuthuka marithae twakuheire njiriku ukirega kuonjorithia mwaka uyu ni ukujua. Haya, andika kiugo wigo utume kuri 20425. Yes, tukimurikaga maundu mothe riu ni 9:25 am ni kuga thaa ithatu ciatigaria ndagika 35. Yes, na nitakuonania nigetha tugwitire ciringi 500,000 kana nuthu milioni hatigara tu ndagika 29 ciuma 30 no riu ni 29. Na riu ni wega ngwire kugeria ti kuga ni ukuhotana. By the way wahota kugeria na igana ria kuriure hau ni wega ukorwo kimenya koguo ngiko ni hari undu kwenda gwika wa na ihenya ta riu kwenda kugura gitunguru abogure gitunguru gitumini tondu riri hi wahota gwakorwo na rio muthenya wa rucio no niguo kageria no ngiko ni uraigua kaundu karakwira ndiahota kugeria hotane ciringi nuthu milioni riu ciagitigara ndagika icio twakwira 29 ni undu andu aria makoretwo makiuga ati mutaratara uyu ni muritu titonda twai naguo na haria kabere tanyita thimo yaku riu wanyita thimo yaku thie haria huragira ukahinya haria huraga 0720k 0719 ona ni kuri ingi irahurwo 0711 tigana na icio tondu ticio urahura hinya haria kenda hena gacata star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash hinya riu hana tare kuhura urahura ukahau ni ukuona kanyamu gakwira wikire pini gwikira pini ni kuga ni wetikira kurengwo ciringi 100 ni wetikira ati thutha wa ndagika 28 nie twina Jeff toria tuhurire mundu gwitwo wa Karanja ari kuria mwena wa Naivasha onawe ni tugukuhurira ongorwo niwe wina munyaka tugwitire ciringi nuthu milioni na ni thutha wa ndagika 28 star 272 star 1 hash. Tobe tuthie kuria kwa My Mobi ari maundu ni magomagira mundu mwana ni arwarire ni ikinyire hire ria kuriha nyumba ni wanyitwo ri thabari ya hinahi hagikorwo wandikitwo ni thirikari utega gutugwaku muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera My Mobi ni utungata mwero wa ruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku narua na mituke gutiri maratathi urabatara rifaro payslips atinigetho heo ngombo kiro gufatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina higa nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mushara-ini waku mweri uria urumiriria gikorwo thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orire wira kana mweri ugathira fatani ukorwo wi muruti wira wa thirikari My Mobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi My Mobi civil servant emergency loan ukufatara kuhinya star 531 hash no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinda oro riothe utuko weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikaingara thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumirire My Mobi mukira mbeca cia naihenya hinya star 531 hash ori utukusort My Mobi quick cash bila drama uko sorted hinya star 531 hash nigetha tuthie kuria kwa kinyuo gia Pepsi reke ngurikanie kana ndirikanie mwarimu atwire horo wigie uria mundu angigura indo ategutinda akimaka nima no ukorwo kigurira indo kugerera Citizen Duka na Citizen Duka ni kuga maundu riu ni macenjiria bururi-ini tene ni muratindikanaga na mutumia waku ringi ona no njuge ni murakururanagio gatiga ni watindikwo utindikite kiondo thiini wa supermarket muico mugekora hare ithaa rimwe haria ha mwendia riu ndeto eno ni njeherie ni Citizen Duka tondu wi gwaku mucii no ukorwo kiamukira indo iria ciothe rendo
ũkorwo ũkĩgũra ũcoke kwa Njonge kwa wĩ gũkũ Nairobi nduthi nĩ 200 ĩkũrehere nginya gwaku mũciĩ. Ndũingĩre harĩa app-inĩ ya Citizen Duka, wona warĩkia gwĩka ũguo ũgũre indo iria ũrenda na nĩ ũkwĩrwo nginya mathogora kuma hau ũkũreherwo nginya gwaku mũciĩ. Kinyuo twakinya mahinda ma kunywa airtime kana kunywa airtime na to ũguo tu muthikĩrĩria we maũndũ maku nĩ mekwagira. Tareke twarie horo wĩgie kinyuo kĩrĩa twĩtaga gĩa Pepsi. Kinyuo gĩa Pepsi nĩ kĩrakũhe mweke wa gũkorwo wĩ handũ hega, turauga nĩ kunywa airtime na Pepsi. Hingo ciothe wahingũra Pepsi kana nĩ Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew kana Sting nĩ energy drink tarwarungu rwa gĩkunĩko. We nawe nĩ ũgũkora namba cia hau 6 ciragũteithia kũhotana airtime, data kana mbeca barivari. We na ũranyua gĩkinyuo kĩa ngirathi ũgũcaria ina golden crown kana gĩkunĩko kĩhana gold, na ningĩ we ũranyua cia plastic nĩ ũkuona cina kĩhĩtahĩtano gĩa Pepsi. Tatũma namba icio 6 kũrĩ namba ĩno *459*3# na wĩkĩre code na nĩ gũkorwo ũkĩredeem kinyuo. Gũkũ mũndũ wothe nĩ mũhotani gwa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up, Sting, energy drink. Nĩ ũnyuĩte yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Hingũra no hotane iheo hau airtime, data, cash rewards. Ici ciothe irakũhotithia gũkorwo wĩikaire wega na no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18. Ũririkane ici ciothe cirĩ thĩinĩ wa kana nĩ ihĩtũkie gũkũ gwitũ Kenya: Pepsi, Mirinda, 7 Up na Mountain Dew, oro ũndũ ũmwe na Sting energy drink. Na o kinyuo wahingũra wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, na ningĩ no nginya ũkorwo wĩna raini ya Safaricom, na kũingĩra gũkũ mũthikĩrĩria gũtikoragwo kwĩna marĩhi. Kunywa airtime na Pepsi nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Reke twambe tũikĩrie mũthikĩrĩria na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Family Bank nĩgetha tũmenye ũrĩa nakuo ũgũikarĩte. Ririkana maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega, no ĩndĩ reke tũkũririkanie oro rĩngĩ ihinda nĩ rĩgũkinya ũhote gũkorwo ũkĩinũka wega na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni. Na kũheo ciringi nuthu mirioni nĩ kũhinya *272*1#. Tũtigĩrĩre ndagĩka 27 icio nĩ ndagĩka 22 itigarĩte tũkũnengeria ciringi nuthu mirioni. Oya thimũ yaku ingĩra kũrĩa kwa *272*1# ũgũre voucher weterere 500,000 na nĩ 3 na ndagĩka 32. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ station ya kwa ya maisha. Mwarimu hari kiuria tũkũrĩtie. Yes, kĩgiĩ kana gĩthomo nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa thirikari nene. Yes. Kana kũringana ũrĩa Raila Odinga arauga gĩthomo gĩikare thĩinĩ wa thirikari cia nene kana gĩikare thĩinĩ wa thirikari ici ingĩ cia county. Ndĩrona andũ makiuga harĩ SMS ndona yandĩkwo nene mũno atĩ ũngĩona ũguo thirikari nĩ kũremwo ĩremetwo nĩ gĩthomo, ĩkarigwo nginya CBE ĩgũthiĩ atĩa ĩrĩa ĩretagwo CBC, na rĩu Raila nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩgetha aikie kamũhũa athoge na wona gwathi ũguo mehererie gĩthomo. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe na nĩ angenia mũno tondũ kũringana na mĩario yake ũcio nĩ mũndũ wa gĩthomo thĩinĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ndona andĩka tũtiramenya kana tũkuma kwa Njũngũrĩe tũingĩre kwa Njũngũmerie, tondũ rĩu ndagĩka ĩno rĩngĩ twĩ kwa Njũngũmerie rĩngĩ twahota kũingĩra kwa Njũngũrĩe. Koguo na andũ reke njuge matirĩ ũndũ maiganĩire naguo. Kengũthomere ĩno. Yes. Jeff, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria gĩthomo gĩthũke makĩria ya harĩa gĩthũkĩte. Compare ministry ya health ĩrĩa koragwo devolved ũrĩa ĩkĩte. Mũtũthomeire rũcinĩ na mwarimũ ũrĩa andũ makungĩtio wara na matinengeragwo kana matikoragwo makĩrĩhĩrwo mathibitarĩ. Gũtwara gĩthomo county nĩ gũthũkia.
Jeff Mwina Mushwe reke andu megwitwo ma governors marore githomo kia ECDE maundu macio mangi matigane nakio tutika devolve githomo otherwise negocambicura tugucambicura githomo icio ni SMS iria iroka guku kuma kura gwa 22989 muthikiriria riu nawe reke tukwaririe na Family Bank ni mokite guteithia ahuria biashara makambuni maria twitaga corporate orudumwe na kambuni itari nene muno kugura indo iria mekwendia mategukorwo magikwama tondu matiri na mbeca. We distributor ukoragwo ukiiga stoko, wendagia maguta, ukoragwo na supermarket kana wholesaler, ni ugiraga indo na kuja ukarehe guku, ni utwaraga indo na kuja, ni urenda gukorwo ukigura indo uriendagia na ihenya, no wamukire mbeca iria ciothe ungienda, no heo ihinda riega ria gukorwo kiriha na mwarie na fegi. Turari horo wigie fegi ya Family Bank na mbeca icio igutumwo either kuri supplier direct kuringana na invoice yaku. Huthia maundu maku, ikira stoko yaku ikorwo ina indo nyingi, reke customers akumoka ndugakorwo mendagiria hatiri. Kana we thini wa import kana export ni muthanga urehaga, ni ukoragwo kirehe kindu gigwitwo thimiti, wina hardware, wina spare cia ngari kana cia nduthi kana cia kire urehaga, ni mutumba ni indo cia kuria tugaga ni hardware kana kuria tugaga ni gwa kuria indo cia kurima, ni indo urehaga guku Kenya. Ici ciothe we murobuya ni Family Bank Stock Financing, no makunyitirire no kuria biashara yaku. Tuchere muthenya wa umuthi kwitukira 0703 095 445 nigetha umenye tiriri niki gitumaga andu a biashara mauge marenda Family Bank. Welcome, twakunyita ogeni kuri fegi iria ya muhuri wa biashara etagwo Family Bank, with you for life. Mawatho nimekana kuhuthika na ningi nihitukie na nikoragwo rugamirirwo ni Central Bank of Kenya. Wona twacokereria na tuguthi nigetha ngumenyithie maundu mangi maria ungikorwo wina mo. Rifarini mukinyu reke tumenyithie maundu na maikarite kuria mathako-ini. Thainya itigitie ndagika 22 na riu cio tigara ndagika ta 17 jogu 15 tugwetire ciringi nuthu milioni. Refari mwenyewe thie gwa *272*1# na wikoro kihura thimu watu wahana tari kuhura wikire pini waigira bia-ini. Jeremiah Kimani, JK. Netuva wa mathako. Na mathengi muno Jeff na nehinda rigiria nigetha turuge wantu moja oginye iharu-ini citu tuona na ciana cia tumira thina mbere na kwegagara ndumu na gwitingure thiini wa iharo mwanya na karibu. Ligi ya kiama kia mubira maguru kia FKF thiini wa kaunti ya Naikuru no irathiite na mbere na guthako icigo-ini itiganite kaunti-ini iyo. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna ni natwe maumirira moria timu itiganite thiini wa gicigo kia ubunge kia Moro irathakaga thiini wa iharo itiganite mwena ucio. KF kaunti-ini ya Naikuru no ithiete na mbere na guthako haria muthenya wa ira timu cia mubira kuma icigo bunge cia Moro na Njoro irathakaire iharo-ini ngurani gicigo-ini bunge kia Moro. Timu ya Moro Warriors irathakire na timu ya Wakanda FC haria Wakanda FC maranurirwo na bao 4 kwa bao 2 kiharo-ini kia Moro Secondary 220. Blackpool FC marathakire na Marura FC kiharo-ini kia Moro Stadium haria maraumire gifogo gwa gifogo. Nayo timu ya Molo All Stars irathakire na Kapket FC haria Kapket FC marahurire Molo All Stars na bao 2-1 kiharo-ini kia Moro Secondary. Nakio kiharo-ini gia Talent Ground mwena wa Warufaga timu ya B13 Rangers irahurire Tuluet FC na bao 2-0. Nakuo kiharo-ini kia Maria Shoni betika iria irahaririirie kuoiti na kinyanira gatagati-ini ga timu ya Maria Shoni FC na Naisut FC thutha wa mbura nene iria iraurire mwena ucio. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM mathako-ini kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukimwona ucio wa Mono tuthi kure mwena wa Kirinyaga kuria turamenyithia ni mwandiki witu Johnson Muriithi ati gutiri iria ona rimwe ritigarite mwena ucio ni rerere itikire kumana na ngucanio iria irathakago mwena ucio irarehire mururumo o ati gutiri kindu kirigagirirwo metha-ini gikaga guitika. Cia mubira wa maguru kaunti ya Kirinyaga muthenya wira iratindire ikimanduraniro thiini wa ivaro itiganite thiini wa kivaro ya cukuru wa muthingi wa Ikurungu mwena wa South Thingariama thiini wa ligi ira yoikaine ta Ikurungu Super League. Timu ya Matharera
irakorwo igithii mbao mukwemwe na timu ya Mwatũ-inĩ guku timu ya Panther nayo ikirumia timu ya Youngstar na mbao imwe gwa kibugu. Timu ya Barcelona ni irakorwo igitandĩko mbao igĩrĩ nĩ Manjivira guku timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ ni timu ya Kamanoro na timu ya Hotspur kuria timu ya Kamanoro irakorwo ikirumio mbao 4-2. Gũkĩbaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi thĩinĩ wa ligi ya yũĩkaine ta Upper Karete Super League gĩcigo-inĩ kĩa Wambunge kĩa Ndia, timu ya Kiboko yao irakorwo ikĩmandũra timu ya Kĩangwa Sisters na mbao 5-1. Nayo timu ya Chelsea ni irakorwo ikirumio mbao 4-0 ni timu ya Rangers. Timu ya Kianjege irakorwo igithii kibugu gwa kibugu na timu ya Young Talents. Timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi ni timu ya State Palace na timu ya Kĩangwase Township kuria timu ya Kĩangwase Township irakorwo ikĩrumio mbao 2-0. No mũmĩrĩra ma FKF kaunti ya Kirinyaga mararĩ ta ũũ: timu ya Sportif Kĩrũgũya nĩ irakorwo igĩtandĩka timu ya Oracle kuma mwena wa Kĩmunye thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩrũgũya Stadium na mbao 1-0. Nayo timu ya Kiranja Youth ni irakorwo ikirumio mbao 3-0 ni timu ya Empire kuma mwena wa Kĩandaĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩamwathi. Timu ya Nyangate ni irakorwo igitandĩko mbao 3-1 ni timu ya Wamomo thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Nyangate. Timu ya Sportive kuma mwena wa Kĩrũgũya nĩ iracokire gũkorwo igitandĩko mbao 1-0 ni timu ya Rukanga thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩrũgũya Stadium. Tete nĩ irakorwo ikirumia timu ya Kĩanyaga FC na mbao 3-0 thĩinĩ wa kĩbaro kĩa General Kasa mwena wa Gĩcũgũ. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nakĩo kĩrabu kĩa Paris Saint-Germain kĩrambĩrĩria thabarĩ ya gwetetera gĩkombe kĩu mahotire kĩmera gĩthiru kĩa Ligue 1 ya Faranja na gũcina ta mbembe ya gĩthigu Nantes na ngũrĩ mwa kĩbugu ĩrĩa maraingĩrio nĩ mũthaki Vitinha kĩbindi-inĩ kĩa kerĩ. Timu ya rungu rwa coach Luis Enrique maraingĩrire kĩharo makĩnugaga cai ka ũhotani karĩa manyuĩrire gĩkombe kĩrĩa mahotire ũtukũ wa gatatũ kiumia gĩthiru. Gĩkombe kĩrĩa mahotire kĩa UEFA Super Cup mahota Tottenham Hotspur na mĩkwanjo ya penalties. Ĩyo narĩ ngucanio ya mbere ya defender Ilias Banyi ũrĩa maragũrire kuma Bournemouth ya Ngeretha na mũigana pounds milioni 57. Na mũndũ haruinĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mwarimu otugithiaga ri ndiramenya warora mwena ucio urona mathaa maikaire atia. Ndeona tarĩ ndagĩka 13 tu ciatigara 13 minutes. Yes. Na nĩguo bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama ithuĩ hatarĩ mĩheho twĩtire mũndũ ũmwe ciringi nuthu milioni ndagĩka 13. Na nĩ wega na no hoe mũno wĩo kũhotana ũkorwo hakuhĩ na thimũ. Na no nyende wĩo kũgeria thaa ici na ndũgũkorwo hakuhĩ na thimũ. Kana nĩ ũkorwo na kĩnyiria gĩaku ona wageria ndũkahotane. Tondũ nĩ wega tũkorwo tũgĩta mũndũ atũgwĩta akorwo nĩ araiguĩka bũrũri mũgima tũrĩa twĩtire mũthuri ũgwĩtwo wa gwĩtagwo wa andũ wa Kabau wa kũrĩa gũgwĩtwo nyama moja. Nĩ ngwandĩkĩte rĩtwa rĩake na nĩ ndĩrariganĩrwo. No rĩu rĩ karatathi kau nĩ itarakona. Nyamathĩ gwake nĩ Nyamathĩ kuma kũrĩa Nyamathĩ ĩtagwo wa Karanja na atwĩra nginya arĩithagia ng'ombe. We wĩkaga atĩ ndũhota gũtwĩra ndĩ mwarimũ ndĩ mũbirithi ũtwĩre ona ndĩ pilot wa nduthi ndĩ pilot wa mĩtoka ũtwĩre ona ndũrĩa wekaga ogo ũgũtwĩra wĩ mũrĩmi rĩngĩ wahota gũtwĩra ndũrĩmaga kĩwega no gũtiramakania macio mothe. Bata nĩ ũgeretie ndagĩka ici 12 ciho nĩ ũndũ waku. Thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye *272*1# ũkĩgerio menye wa kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana no ndũhotana ũtageretie na tũragwĩta thutha wa ndagĩka 12. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ ũrenda ngari njerũ ya wĩra wa gũkua family yaku. Ukoragwo na thukuru no wende school bus. Ukoragwo wĩ mũndũ wa biacara no wende kũgũrĩrwo indo cia biacara. No wende gũkorwo ũkĩambatĩria biacara yaku nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũkwenda thukuru yaku ĩkorwo ĩ safe na ĩkorwo ĩna transport. Tamenya wĩna Family Bank Asset Finance maũndũ makoragwo marĩ mahũthũ. Amũkĩra nginya gĩcunjĩ kĩigana harĩ kũrũgamĩrĩrwo kĩrĩa ũrenda gũkorwo kĩgũra. Processing fees gũtirĩ no kaheo nginya mĩaka 7 ya gũkorwo kĩrĩha kahora.
ugakorwo wi mundu mwega wi murihire insurance muthikiriria na to insurance ona ngari yo ni kiritwo machine ya gukorwo ikimenya kuria ngari iyo iri kana bathi kana vani mwene biashara guriro indo cia kuruta wira no hote gukorwo kiruta wira utekwaga bia kiri orenda mweri uyu kana school transport kana gukuria biashara yaku Family Bank niyo biashara kana niyo fegiria andu a biashara medete tuchere Family Bank namba ni 0703 095 445 ukorokenda kumenya maundu maingi ningine twakunyita ogeni guko gwa Family Bank tugaga niyo vegia kuya mundu wa biashara na Family Bank tugaga with you for life murutani. Yes. Niguo ici cia kunywa airtime. Riu hatire nganja kunywa airtime ni kuga uranywa soda ya njega muno na wanywa soda ya njega muno kamubira-ini ni ugukora hena namba icio Jeff ni agutariria haria ugukorwo keitoma no ni wega ngwire ukwamba kunywa soda ya njega muno na soda ici umite kwa Pepsi ni makoragwo na soda itiganite ni mari na soda ya Pepsi yo yenyewe ni mari na Mirinda no mari na soda ingi wina minyaka maita meri wa mbere unywe soda ya njega muno na wa keri ningi hena giothi thiini wayo no ni wihuthagira mutambo wa Safaricom na ningi undu uria ungi ni wa gweta Mirinda flavors ni ungi agweta mena 7 up hegi etagwo Mountain Dew ni mari energy drink etagwo Sting na wona warora hau haria ka nyota-ini ni ukuona namba 6 namba icio 6 ri irakuhotithia kuhotana ni airtime ni data ni bia farifari wena wanyuaga kinyuo giki kia girathi kana ina shufa ya girathi ni ukurora kiria kina Golden Crown tarora na ningi urenda unyuaga ya plastic ni ukurora kiria kina gitaitano gia kunywa airtime namba icio 6 ri ndukihinye star 459 star 3 hash na ningi toguo tu ni ukuhota gukorwo kiinukia kiheo na mundu wothe ni muhotani guko gwa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 up, Sting energy drink na ni ukuhota gukorwo kinywa yaku muthenya wa umuthi wihotanire heo ci hau airtime data na bia farifari kuingira kwa muthikiriria no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 na inyuo icio ciothe ciri thiini wa promotion we muhotani muthikiriria na njira iria njega na o kinyuo wahingura kiri thiini wa hitahitano na ningio toguo mwarimu akwira no nginya ukorwo wina raini yaku ya Safaricom kuingira gutire marihi kunywa airtime na Pepsi na hitukine BCLB license number tumitaga 258 na tukauga mawatho na mikana kuhuthika kunywa airtime na Pepsi ida roriothe wahingura Pepsi urakorwo withiini wa kitahitano gia kunywa airtime na Pepsi ni wega ningi ngumenyithia ati fegi ya family ni fegi yaku nikio uraigwe gitwo Family Bank ni fegi irarumirira kana irakuhe mabataro maku mothe makibia ihi tonga ni wina nduka kana tonga wina biashara na biashara eno ni kwamite Family Bank nikio maragwita tonga hihi no koragwo uri thukuru na thukuru ni urenda kuhingia mabataro ma na ihenya wita principal kana wita mundu uri ongi Family Bank ihane undu waku na njira nguhi Family Bank ikuroraga ta uri umwe wao ta uri umwe wa family na nima igetwo Family Bank ni undu wa mabataro maku mothe ma kibesa kegutume thiini wa fegi ya Family Bank iria ihakuhi nawe ni ugukorwo ugiteithio na kuma hau ni ugukorwo ukiuga kiria kiretwo ni mbeu njithi kuonjoka no korwo ugithie na mbere ririkana Family Bank ndiri mundu itiganagiria tondu ikuroraga tori mo member wa family undu uria mwega no twende gukunengereria namba yao namba ni 0703 095 445 0703 095 445 netwa kunyita ogeni muthikiriria nigetha hote gukorwo ukiigwa ici cia Family Bank touga Family Bank ni wandu ingi biashara medaga makoro makigithia nayo Family Bank with you for life ni hitukie kana ikoragwo irugamirĩirwo ni Central Bank
of Kenya. Riu ni thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 11 na ndagĩka ici 11 itigarĩte nĩtũgũkorwo tũkĩnyita andũ aitũ ũgeni. Twĩna mũndũ gwĩtwo Simon Kamode na nĩtũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi, na makĩrĩ gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmanyita na ũgeni. Karibuni sana. Thank you so much. Yes, bwana Kamonde. Kwerwo atĩa? Gwĩthayũ. Nĩtuoka nĩgetha tũigire kiumia gĩkĩ kĩa mselele. Hatikĩrĩ ũndũ. Toka jamu ngari nĩcingĩhaga kwaura. Biũ nĩ ndũ gũkatirĩrĩ gũthiĩ kahora. Jamu nĩ iranyitana mũno nginya expressway yuma na jamu tũgĩũka. Expressway. By the way, nĩ rĩa mbere kũigua nĩ yagĩa na jamu. Nĩ koragwo nayo. Nĩgĩaga rĩmwe kanyitana biũ. Kwanja exit-inĩ ya gũka kũingĩra taũni-rĩ. Nĩ thiĩ kanyitana mũno hau ha kũrĩhĩra. Gũthiaga atĩrĩrĩ mũrutani. Yes. He andũ aingĩ matamenyaga harĩa mũndũ agĩrĩ nĩ kũgerera. Yes. ETC rĩ. Yes. Nĩ wĩna gakandi gekĩrĩtwo harĩa ngari-inĩ yaku. Na gateithagia tondũ kau gatirĩ kũrũgama gokaga gathiĩte. Mara moja. Rĩu ikagera mwena ũrĩa wa mũico biũ. Aya angĩ metagwo MTC. Manual toll card. Rĩu akora arĩ hakashi rĩ wagene gũikara ha MTC. Sawa akora arĩ hana gakandi rĩ gũthiĩ harĩa rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ gakandi kau kangiuma rĩ kangĩhĩtia kagocomokio ũguo ho ako nĩ wathira no nginya ũthiĩ center ũthondekerwo. Rĩu andũ aingĩ rĩ ndĩgathiaga gagakwama. Nĩkĩo tũtindaga tũkĩrwo tũcokie ngari thutha tũgere harĩa hangĩ. Nĩkĩo hakĩgĩaga jamu. Rĩu ndakĩmenya tondũ ndakĩgĩaga kwa nĩho ngageraga hau ha gũthiĩte. Boribu warĩhĩte cigana rĩa mũico? Reke njuge atĩrĩrĩ ndarĩhĩte 2,000 ndarĩha 2,000 rĩ ngĩaga gũtũmĩra barabara ĩyo mũno. Ndaga gũtũmĩra igĩthira mwaka no ndonire nĩ manjokeirie ndarĩha 2,000. Ũndũ ingĩenda kuga na nĩ ũndũ wĩ muoyo rĩ ndeto ĩno nĩ kwenda kũrorwo. Ndĩragereire ho ndĩraingĩrĩra harĩa mũrorongo ndĩroka ndĩraumĩrĩra haha hetagwo harĩa museum ndĩrarĩha ciringi 490. Nĩ irandurire mũno mbeca icio. Nĩ nyingĩ. Ona ndirakwĩra tene kiumia kĩu kĩrathirire. Icio nĩ kilomita ta cigana? Less than 30 kilometers. Ona reke tuge nĩ kĩndũ less than 20. Nĩ less, yes. Nduka nĩ ũranyita nyikĩrĩire na nĩ kiumia kĩu kĩrathirire. Koguo na mũndũ ũrĩa ũnyitanaga nĩ ũkĩanyitio ngo ndĩraria ũhoro wa maheni. Mũnyitani. Mũnyitani ũrĩa ũngĩkorwo arĩ ho. No ndĩrauga atĩrĩrĩ mbeca icio itoĩ ciokire rĩ no nĩ nyingĩ mũno na ndĩrokĩte na speed njega koguo gũtirĩ handũ hangĩrwo nĩ ndĩrakwama kwamĩrĩa ngaharathiĩ. Nĩ kuma cio Kimau. Yes. Ũregire mũrogo. Ndĩrekereire mũrorongo harĩa rĩu nyamũ yanjĩrĩirie rĩ. Ndaumĩte na gũkũ Kitengera harĩa yanjĩrĩirie pap nayo ndĩraingĩra. Harĩa karimo ũguo. Ndĩroka ndĩrahũra nginya museum ndĩroimĩra. Nĩ ciringi 490 ndĩrarĩhirio. Icio nĩ nyingĩ. Na ndĩrona ta ciaingĩ. Ko nĩ matatũ-inĩ rĩ. Icingĩrĩ within range. Na matatũ mũrĩhagio kĩ? Matatũ tũrĩhaga o mũndũ 130. Bathi ekuaga andũ igana ekuaga andũ tikana kuwa andũ 33 na andũ 33 ugo kuma cio Kimau rĩ kuma cio Kimau ni 21 ugo ni less than ni kĩndũ 20 kilometers tuge ni 15 to 20 kilometers there about ni ciringi 490 nĩ ndĩronire titahaingĩra na wega umenya ithuĩ tũrĩte 130 rĩ kuma harĩa yambagĩrĩria tũkanginya mũico wayo ũkĩingĩra taũni na tũrĩhaga o mũndũ ciringi 30 na data ici cia igũrũ rĩ cirehaga expressway na ikangari gagĩtigĩrwo kĩndũ ningĩ karibu sana Wakarĩndĩ ikanga no ũtigagĩrwo kĩndũ wathabu nĩ gwĩka mathabu ithabu magĩtũringagĩrĩria expressway ĩno ya thĩ gũtarĩ gũthondeka kĩndũ kwĩrwo te weekend irarĩ njega. Weekend irarĩ njega. Yes. Harambee Stars ikashinda. Very good. Arsenal ikashinda. Of course. Yeah. Tuikaire wega. Kwa mwa Arsenal. Adamu. Kabisa. Ogĩtũikĩria kĩndũ mũnene nĩ tũrorire mwena waku nĩ kwagĩra. By the way rĩ mwaingĩra haha rĩ link igĩrĩ cia mbere rĩ tũgwĩtĩria. Hũra Kamau rĩrĩ muge ndarĩhaga mathirĩ. Ona kĩrĩa tũgĩka no tũgĩre. Kamau harĩ ndũmĩrĩri yoka ya na ihenya arauga atĩrĩrĩ video ĩrĩa mũroetwo nake
no kinye analyze ni a digital team na digital strategist tondu miari yo ni miari ya mundu tangire hona iko na jira gwiri ndarenda kuga hari miari ya kungirio na ndaragwete na ni ari indo arauga tarari governor ndari kindu ndakoragwo ona 10 kana he mundu wa mirau ai metungu mirau ya eriko governor 048 ai eni witonga we ai na ndangirangiri he ti kuaga ni kumena kuriha andakiri na mbia arakoragwa ndari convinced ate ndarari convince ni akiaria convince akoragwo hana atia bethe convince yakwa jamurehera rucini ara kama udaga tunye gitonga gitu ninge tugire agotunyete ito ne sigana twagira ni ngumuha 10 riu ni hindi turetha nikio tukiaria no turetha muhotani wa ciringi nuthu milioni niwe uyu ri twamugirira turari 10 ngori teka mathabu macio ringi kamonde tondu ndenda kumaigua atenga muingagirira ha o hari oraingirire ine ithu tukakumira haha Uhuru Park o hari umiriro riu kwoguo ndugeke mathabu mariri ngari yo ndikithagirwo riri mundu ciringi 30 by 33 by 33 kiu ni gikingi ni ngiri hello Christopher we mwega rucine Christopher ni kwa bio njitagwo Jeff Kuriae na ndire wika twina mwarimu mucwe ndaigua ta wikire nyaga kana we mwena uriku wikire nyaga ha ando hawe ya kiania ya njira ya kiania wiri kiania wiri kiania ndere kiania riu Christopher ri hau ri kiania andu magwitaga atia gitaroira karohe gitaroira karohe kana kirisi ate ithe wao wa karohe kana kirisi ithe wa karohe haya odore riu mundu gwetwa ithe wa karohe ri haku ni hau ri kiania hasa Gitenga riu twagwita tondu ni wahotana ciringi nuthu milioni ngai nacokia ngatho uingirie kwa rebesa thaa cigana ngaingĩra rĩu thaa ĩtigarĩtie kĩndũ ndagĩka kĩndũ ta kenda ũguo oro rĩu thaa ici kiumia kĩu kĩrathirire rĩ ni hari mundu wa nduthi ureteirwo ni Jeff ciringi 500 o hau ri akiania ni uramumenyire ni uramumenyire na handu ndi ngurungo-inĩ okay vera kuria atiriri hello wiri akiania hello thimu yake gucia ina problem undu ringi hello hada thina ndaigwika wega undu ringi ndisa muno Jeff hari mundu ureteire ndiramenya ni muthenya uriku ciringi I think ni last week matano ciringi 500 wa hau ri akiania na ndiragera hau ri akiania ndresi atonjuria andu anduthi nigetha ndimuone no ndirakorwo ndi na ihenya muno last week on Tuesday ni wari akiania riu ningio nake ne wari akiania ngwicania iragucania nyamu na hau ri akiania hari mutumia ndeteire milioni 2 haya ri akiania ni hari akiburu hari akirinyaga koguo ngwihoka andu akirinyaga kana hau ri akiania ni mageragia na njira njega na ithe wa Karuigi niwe wa toboro umuthi hatiri undu ungi muthikirire tucemanie muthenya wa rucio tukaria ciegie pending bills thiini wa makaunti maitu tuna mundu witagwo Simon Gichuki uguo ni tugacemania rucio rucine na riu tugigutige moko-ini mega ma team thiririka matongoretio ni muthuri gwitwo Simon Kamonde orondo mwena wa Karindi na ningenaga muno tondu tariu ni ngwamba kumathikiriria ni manjagia na mohoro ni magutwira mohoro nginya mage tutakiiguite kihinda kiu giothe kia weekend ni mohoro mari mucamo very good na magitwire horo wa kiria tugeterera rucio tondu andu ani maragicamania rucio nginya magatwira megutwira kuria go the PG ngwicia ni ngwicere ni hindi kuoi ndarora CCTV haha ri ona ni hindi marakinya katoigua ria gugathie all right utheru na uthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ nĩ wendete gwĩkĩra ngũbia, no tareke tũrore haha. O ngũbia nĩ ĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkĩra. Ndũngĩkĩra ngũbia ya gũthiĩ mĩthako ta gofu, ũgĩthiĩ ũhiki, kana ũgĩthiĩ mathiko, kana ũgĩthiĩ rwĩmbo. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Mũndũ witũ roraga, no nĩ tũĩ nĩ ũthakaraga wĩna gakũbia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Urona wĩ mũhũrani mũno, gutakĩrĩ mũndũ kũigana wĩ nduthi igũrũ, no kohereria thimũ yaku hau ũthiage ũgĩcatagi gũcati nĩguo njigua gũkĩrwo. Reke ngwĩre nĩ muoyo waku ũraikio ũgwati-inĩ, ona wocio ũkuĩte na nduthi yaku. Mwanake ndĩronire na maitho maya makwa kũrĩa mwena wa Kagundo Road arathiĩ agĩcatagi na thimũ na hĩndĩ ĩyo barabara-inĩ, na tondũ meciria make me hau thimũ-inĩ ndamenyire rori ĩrĩa oimĩte thutha nĩ ĩrũgamire, na kwoguo okire amĩingĩrĩte rungu na hau akĩũrwo nĩ muoyo wake. Reke tũtigane na mĩhang'o mĩingĩ thimũ-inĩ rĩrĩa twĩ barabara-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kũhũthĩra thimũ rĩrĩa maratwarithia ngari ona kibikibi. Ningĩ tekinoronjĩ rĩu nĩ thiĩte ĩgarũrũkĩte, kwoguo ũngĩkorwo nĩ waragia na thimũ ihinda iraya no ũhũthĩre bluetooth no gũchat hau nĩ ndarega biũ tondũ ndũngĩhota kwandĩkĩra mũndũ message mũgĩcokanagĩria no ũratwarithia ngari, tondũ mũriga igĩrĩ ndagage ĩmwe gũcura. Tigana na thimũ biũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Thainya cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa ũteti-inĩ kũrĩa seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango anjũrũrĩtie mũcemanio wa hamwe ũrĩa werekeire kwambĩrĩria ũkĩrehe hamwe ambunge na maseneta a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA arĩa maragomithanio na arunao a kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM. Gĩikaro kĩu gĩtĩtio nĩ mũgathe William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mũrango akiuga ikinya rĩu nĩ rĩa gũcambicũra watho wa bũrũri ũrĩa wendekithĩtie gũkoragwo na mwaho wa thirikari na mũng'ethanĩro. Akĩaria na Inoro rũcinĩ na njĩra ya mwanya augĩte we hamwe na aruna ake arĩa marutaga thirikari mahĩtia matigũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Parliamentary group nĩ mũcemanio ũrĩa wĩtanagwo nĩ president thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana ruling coalition kana ruling party, nĩketha makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ya thirikari kũrũmĩrĩra manifesto ĩrĩa metire nayo kura. No ũmũthĩ nuthu ya thirikari nĩ yete gũkorwo mũcemanio tondũ nĩ yebana ta mũng'ethanĩro, naguo mũng'ethanĩro nĩguo thirikari-inĩ. Rĩu kuona mũtukanio ũtiũĩkĩine kana nĩ mũng'ethanĩro ũrathana kana nĩ thirikari yathurwo nĩ andũ ĩrathana. Thirikari ĩkwebana ta kĩgo kĩa mũkona ngite, ndũngĩmenya gĩtina nĩ mwena ũrĩkũ na kĩthethwa nĩ mwena ũrĩkũ. Koguo ithuĩ no gwetera maumĩrĩra nĩ ũndũ mũno we watuĩka ũbana ta mũng'ethanĩro kana korwo nĩ ũraria maũndũ arĩa thirikari ĩtarenda kũigua, we nĩwe ũratuo mũng'ethanĩro. Koguo officially mũng'ethanĩro ũrĩa ũbana mũng'ethanĩro ũtuĩtwo nĩ thirikari ũkorwo nĩ party ya thirikari, nayo party ya thirikari ĩrĩa ĩrauga thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩgatuo nĩyo mũng'ethanĩro. Koguo nĩ wĩtagwo mongerero ĩta mũbi ĩkũmagĩra kwao ĩgakũmĩra kwa nĩimbe ĩtĩmenyekaga nĩ ngithe ya mũthemba ũrĩkũ. Na tũrĩ ũteti-inĩ nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa hunjia ndini ya Korino nĩ manĩrĩire mũrũgamo wao makĩenda arũmĩrĩri ao marũgame na thirikari ĩrĩa ĩrathana makĩaria kũrĩa Girigiri na Ikuru
matongoretio nĩ mũthikabu wa Isaac Ngogi moigĩte no megũthiĩ na mbere kũhoera ũrũmwe na thayũ wa bũrũri tukierekera ithurano cia mwaka wa 2027. Robert Wamaina nĩ aratumenyithia makiria. Mwena wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kuahunjia makanitha maya ma Israel Assemblies of Kenya mararĩ na ngwatanĩro ya kĩbũrũri kũrĩa thutha wa mahunjio mao macokete kũruta mwerekera wao wa kĩũteti makiuga matirenyenyio kũrũmĩrĩra thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto. Niĩ njĩtagwo Bishop Isaac, National Coordinator o Israel Assembly of Kenya, na ndĩrenda kuga atĩrĩ turi akorino tukite haha kuga ithuĩ bũrũri witũ turahoya thayũ, tukite tukienda ũrũmwe wa bũrũri witũ, tukite tukiuga atĩ mũthamaki ũyũ twĩna atĩ tukite tukiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũtarĩ thayũ ti bũrũri. Ithuĩ tũrĩ mwena wa thirikari na nĩ ndĩrahoya kũrĩ mũthamaki na atongoria ake, nĩ tũrenda gĩthomo kĩa mahoya na atongoria ake arĩa marĩ nake nĩ tũramenda nĩgetha tũikare thĩ hamwe tũtwarithie ũhoro wa kũhoera bũrũri ũgĩe na ũrũmwe na ngwatanĩro, ũguo nĩguo tũkwenda. Athikabu aya maugĩte thengia wa gũkorwo kũrĩ na moritũ ma kĩwonjoria bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi kĩao kĩũmbe gĩa kũnyita thirikari mbaru hamwe na thiriti ya thirikari ĩno gũkũ magĩkũmithia mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Nĩ tũra support mũthamaki witũ His Excellency Dr. William Samoei Ruto rĩu ona ihinda rĩa gĩthurano kĩrĩa kĩrorete gũka gĩa 2027. Mũrũgamo witũ tũrũgamĩte naguo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Wa mbere ta atungati a nyũmba ya Lawi nĩ twĩtĩkĩrĩtio na turetwo watho na twĩna obligation nĩ twathĩtwo tũhoyagĩre arĩa marathana na ngoria atĩrĩrĩ ũngĩhota kũhoera mũndũ ũtara support atĩ athĩnjĩri mathuragwo nĩgetha makaruta wĩra na thirikari kana na mũthamaki. Koguo athĩnjĩri bũrũri mũgima mũndũ wothe wĩna kĩremba ũitĩrĩirio maguta atĩ ũtire thirikari, tũtirĩ na thirikari igĩrĩ, twĩna thirikari ĩmwe tu ya mũheshimiwa Samuel Ruto, nowe twĩnake ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩu rĩngĩ ũrenda kuga-rĩ reke rĩgakinya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tuthie kuria mwena wa Bureu na thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ yanĩrĩire itanya rĩa kũnyitanĩra na rũhonge rwa cai rwa KTDA gũthondeka barabara iria cierekeire ithĩ-inĩ cia macani. Gavana Cecily Mbarire augĩte mwerekero ũcio nĩ ũkũhonokia mbeca cia mũingĩ hamwe na mahinda marĩa mahũthĩkaga kandarathi cingĩkaheanwo nĩ itua rĩrĩgĩrĩirwo kũnyihĩria arĩmi garama igũrũ ĩrĩa mathiaga makiumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ na gũtwarwo ithĩ-inĩ icio cia cai. Nakuo kũrĩa Nakuru nĩ kũrokire mũhatĩkano mũnene wa ngari itũra-inĩ rĩa Soisambu hakuhĩ na kambi ya Barũkũ barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Naivasha gũthiĩ Nakuru. Nĩ mũhatĩkano ũcũngĩrĩirwo nĩ mũtino wa mbathi ĩmwe ya kambuni ya Guardian Angel ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩgwata mwaki. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga arĩa othe moima thĩinĩ wa ngari ĩyo nĩ mahotire kwĩhonokia. Rĩrĩ borithi marĩkĩtie gwĩkinyia nĩguo gũkururia matigari ma ngari ĩyo nja ya bũrũri rĩu. Na makiri ma Isiraeli nĩ meyumĩrĩtie makĩhinyĩrĩria mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩcĩra-inĩ kĩa Gaza kinyio mũthia. Mũingĩ ũcio ningĩ nĩ ũrorie thirikari ya Prime Minister Benjamin Netanyahu ĩkinyanĩrie wĩiguithanio na arũi a gĩkundi kĩa Hamas nĩguo marekereria Isiraeli arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Mwerekero ũcio ũkĩte thutha wa thirikari ya Isiraeli kwanĩrĩra itanya rĩa kwĩgwatĩra gĩcigĩrĩra kĩa Gaza. No mũingĩ wa bũrũri ũcio ũroiga ikinya rĩu nĩ rĩkũiga hatĩka-inĩ mĩtũrĩre ya andũ 20 arĩa makoretwo marĩ mĩgwate moko-inĩ ma arũi a gĩkundi kĩu kĩa Hamas. Ĩndĩ Prime Minister Netanyahu nĩ agithĩtie kĩene arũrũngani ũcio akiuga ikinya rĩao nĩ rĩa gwĩkĩra hinya thũ ciao. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 mũkĩra matemo ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.